Ndugishopo kiuga ndukandirika Ona nduve mange twekanya maheni Wendu hana mundu nduenanagia Noria wothe woiga niuhingagia Na ningi ugutura wi mwihokeku Na ningi ugutura wi mwihokeku Gitumi kia nyene Muna muthenjonge Nikumenya sewe ndukandiga Ugetero muthe Niwanugio nenie Ningenda gutura na gatha kamwe Ningenda gutura na gatha kamwe Wehende dano na tawandigire Ona ndana igwa kayo tanyendete Nikuona wiroyo Wangai ndutaga Tiyoirwa ni wendo kuri watu No kiugo kiugaga enyurihaga Numirira kiugo gyaku kihinge Babae Numirira kiugo gyaku kihinge Gitumi kia nyene Muna muthenjonge Nikumenya sewe ndukandiga Ugetero muthe Niwanugio nenie Ningenda gutura na gatha kamwe Ningenda gutura na gatha kamwe Hakeri ugonongo weterera Nonguthi na mbere na gugutungata Nuhari na ihoya gukuhoya baba Ndukareke njeterere muno Yohana rwaongirie maithori Ndukareke njeterere muno Ndukareke njeterere muno Gitumi kia nyene Muna muthenjonge Nikumenya sewe ndukandiga Ugetero muthe Niwanugio nenie Ningenda gutura na gatha kamwe Ningenda gutura na gatha kamwe Ndukareke njeterere muno Ngai Ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko Ukana rwaongirie maithori Ndakareria muturire wakwa Ndukareke njeterere muno Baba Ndukareke njeterere muno Ndukareke njeterere muno Ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko Ukana rwaongirie maithori Baba Ndakareria muturire wakwa Ndukareke njeterere muno Ngai Ndukareke njeterere Etago Magiena Rotago ndukareke njeterere muno Thainya muthikiriria ihandite wega iyo ni thauti irora Ndugishopo kiuga ndukandirika Ona nduve mange twekanya maheni Wendu hana mundu nduenanagia Noria wothe woiga niuhingagia Na ningi ugutura wi mwihokeku Na ningi ugutura wi mwihokeku Gitumi kia nyene Muna muthenjonge Nikumenya sewe ndukandiga Asante sana etago Magiena Roretago ndukareke njeterere muno Thainya muthikiriria ihandite wega na ndagika 23 mucio tuginotana Inoro FM umuthi ni Thursday
kana throwback Thursday ni wakana na ni Thursday ya tariki 5 mweri wa February mwaka wa 2026 wethayo ni urairie mwaki. How are you? Good morning to you. We mwega mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia gwethayo ni orokire kumatha tugaitinagwo ni ithayo ici eko twasimatha tuciona irumie moko nake Ngai atuteithie egocira mata uga amen. Riu karibu sana githaa gya thirikani kiambiriria atugane githaa gya guthukuma mathare matatu umako matha na gutukura wira tukuga githaa giki ni kia muthukumi tanie muthukumi tawe we turauga andu kuinuka mwako matheri. Karibu na tu live on Facebook page Twitter Inoro FM, tu live YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM _official, WhatsApp channel itu itago Inoro FM togo tu thie kuregwa tutu 989 usione mwana wa SMS reketu mwenyewe kurere kwa natia Kenya na Korea Kenya. Good morning tucoke tuhore haso cito kuria turokire kumatha nake Ngai atidanie na ithwe tutikainoke moko matheri ereke gwitu kunuga gitunguru mundu withoko-ini akindia kana agithohora mundu thiaga na ngari either ndonda kana ni ndereba ona kana wika magira na thiini wa Inoro hau urokire ndukuinuka moko matheri wewe na mukawa bushari yaku we na hoteli yaku egatuka gaku ukiendia iria ukiendia sukari ukiendia gibiriti thiini wa Inoro. Good morning githaa giki muthikiria kiambiriria githaa gya thirika kena mbeca ciaku turenda ahotani eri ciringi 10,000 ciringi 10,000 mweri wa February ukoragwo wina maundu maingi hena wendo hena aciari hena ciana hena we wita mundu kiumbe ikihanda thaa 4 na ndagika 55 ni tukuhura thimu tutuge mutugani witu wa mbere kana mutani witu wa mbere tumunengere ciringi 10,000 no ukorwo ariwe eko ne guthie thimu-ini yaku hure *236*2# *236*2# igithaa giki tukunengere mbeca cia Valentine igithaa giki tukuringaga shopping kega aga ciringi 10,000 *236*2# tugaga mageria no mahota na muthike turakwira ndukegumire guthaka rita rimwe ne koiganete tigiti waku umwe ne muiganu cokia kiuria kiu kihuthu muno ukurio kegemainie na Inoro FM cokia point imwe chire point kana agucokia kiuria kimwe icio ni point igana rimwe *236*2# na todo ne twakora ri muthikereria twetiare twambatie woiro roto koina nawe tukiugaga kuma ngoro-ini ati Ngai ndukareke tweterere muno hoka utuhingeria ciĩranĩro. Hallelujah and good morning
kiugo gĩakuo kĩhinge gĩtũmi kĩanene mũna mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ningĩenda gũtũũra na gatha kamwe ningĩenda gũtũũra na gatha kamwe. Basa rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria twĩtiarĩ kũmatha tugaga ikinya nĩ rĩa wĩtĩkio weterera nũgũthiĩ na mbere na gũgũtungata nũ harĩ na ihoya ngũkũhoya baba ndũkareke njeterere mũno Yohana rwaongirie maithori ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno gĩtũmi kĩanene mũna mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ningĩenda gũtũũra na gatha kamwe ningĩenda gũtũũra na gatha kamwe. Baza rĩu mũthikĩrĩria thaa inya ihandĩte wega na nuthu ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ ngwĩre njĩtagwo Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi nĩ baba na niĩ mũthikĩria ndĩ mwega ketwo ngamenyererwo na ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ngarũmia kĩhonokio na nĩ njũĩ atĩ mũico nĩ ngatũngio munyaka wa Jerusalem. Karibu sana ũkatũmathe. Amen. Ciugo icio korwo ciuma ngoro kũrĩa kũriku Ngai arocitũria. Amen. Ngai arotũma wone mũnyaka ũcio wa Jerusalem. Nĩ kwĩrĩrwo no kĩrĩgĩrĩro nĩkĩo gĩtũtũirie gwĩka ciĩko njega matarania mega na thugunda mega. Hallelujah. Watwengera nginya mwĩhoko makĩria wao kana tũngio mũnyaka ũcio wa Jerusalem. Amen. Okay. Amen. No ũgũkĩendwo ũnyihie. Ũkanarwaongirie maithori baba Kĩaro nĩ kĩragerire kĩratigire kĩaro gĩaku gĩa buroka Ratigira wauga mũraire mũnungo-inĩ maũndũ mothe ma mĩtambo kĩaro nĩ kĩragerire Wakarĩndĩ mũrarara kũ kaira gĩthondekwo kĩraburokwo nĩkĩ karĩ mũrarĩa mũno nĩkĩ kĩraburokete kĩraburokire rĩ Kamoda good morning aba ũnjĩre kana nĩ kĩraburokire ũmũthĩ nĩ Thursday ĩtagwo throwback Thursday nĩngũkũhe namba ya mũhĩndĩ exhauster by the way angere mũhĩndĩ mũhĩndĩ nĩ agũteithia mũikara ya DNB kaira gũthondekwo surround ni hana atĩa kou no nĩ kĩragerire ũmũthĩ rĩ ngwĩciragia ũhoro wa rĩrĩ Jakubu wa kĩrĩkanĩro Jakubu na nĩ honokete nĩ weciria ũhoro wa kĩrĩkanĩro ngĩũka mũciĩ mina ngĩũka kuma mũciĩ othe we ũgwĩciragia ũhoro wa ndoka ngĩciragia ũhoro wa Jakubu rĩ wĩna mbia wega mbia ci sawa ndĩ sawa mũhuko ti mbia cigũcoke kĩrĩkanĩro-inĩ so ngwĩciragia Jakubu rĩ ũyũ warĩ na 12 sons rĩ ũithe wa Joseph rĩ nowe warĩ kwa Labani akĩhikia Recho na Lea ĩni Jakubu ũyũ bado rĩ nowe wagianaga na mũraika ndiramenya wega anga nĩ harĩ Jakubu erĩ anga nĩ harĩ Jakubu erĩ anga nĩ harĩ Jakubu erĩ ngwĩciragia ũhoro wake na ndagĩthĩnĩkire mũno akĩrũa na mũraika nĩma ũtukũ mũgima akĩmwĩra mũrathime na nĩwe bado tondũ nĩ agarũrĩirwo rĩtwa gĩtuĩka Isiraeli nĩwe na nowe bado ũgũthiĩ arute wĩra kwa Labani nĩwe mĩaka 7 akĩenda Recho agĩcoka agĩkũranĩrio acoke arute ngĩ arute ngĩ 7 Labani rĩ arĩ kũrĩ Jakubu arĩ mama wao so Jakubu aikagia kazini yake tene gũtiarĩ thĩna tene ndoigua ona ciana cia Eli rĩ ciaheire mũthee ndibei arĩo makĩgĩa twana ciana cia Eli ĩni arĩ ciana
tena gutiare mathabu mau Really? tena gutiare ati kiria ningi ni kuri Ugikuyu na ni kuri Uisiraeli Uisiraeli kwao gutire maundu mau ona kazi ni uhikagia gutire na thina arafu ri so oko no kuo bado roti mutumia wake atuika ihiga ria cumbiri ndathire na ciana ciake igire airetu ciare virgins itigwo na ri muthuri mukuru biu wega makimuhe njohi wega otia ate ngai komenirie ate to ni uhikirie ni uhikanirie kwanyu okay roti ari muthuri mukuru biu ari muthuri mukuru na ni airetu ake ni muriu ni mukuru airetu ni virgins wega matuko age is just a number na no tena kwaria gwa migombero ni wariaga nduma mwaria irio cia kienyeji ni atandaga asa ndani mathuri urare njera arorete miaka 90 na agita mahatha aria mukuru uguo karete ni guthaka atia no menye bado kairetu karia gakuru karoti ri niko kerire gaka kanini ha turi ri ruri ni rikuhuka ni rukuhuka ru gutire na arume angi matigarite guku nomzai no ria nyuire asa uri akorire na tondu atari muriu ri ndagetekira ni ekurega makiga mamwe muratina kairetu karia gakuru ri gagithie niko kari ka mbere wega agicoka gaga kae kanini emera we na gutire kubahatisha ngwire yako gutire kubahatisha zaire arauma wapu ari omuriu ndo mama uciona ndinona te muriu baba ti muriu ndio kubarera yo kaigwe kinya kuo wigu muthe ndinona te muriu kurigana na ni ukiri ari ukirwo ni kurega nyume kikura ndoragio ni andu wanyone gwa muria theni ona kikura ndoragio ni andu wanyone gwa muria theni ona iria cianda ni thina ucio yokoimerera ku nindameraga ciugo ici matu-inene kuri Ngai ucio mutheremia wakia na muhonia wa muthemi Ngai niakumaga thina akaukia kenyararo onatoyone nio muthe Ngai niakumaga thina uria andu agukumonaga igwa Ngai witu onaga ninge mwecirerie wandu na wa Ngai niutigaine andu athi makiona gikuo Ngai witu onaga muoyo tukigerera mathina Ngai witu onaga wira Ngai niakumaga thina akaukia kenyararo onake oyone nio muthe Ngai niakumaga thina Wakaidi wa Daily na Simon Kamonde nĩũnyihagia mũndũ ũgagũtua ngombo yao mũndũ onagwo ndeciragia na
Ndi kwenda ni mathina woni wa mundu muthini duonekaga wino ritu indinga ya gucerera nibyo hoyagwo mataro Ngai nĩakumaga thina akaukia kĩnyararo kuona tuyone nyomuthe Ngai nĩakumaga thina mundu tari nĩ mũigĩre gũtire monini mũkĩa bata no kũgĩa wetereri Ngai witũ nĩarĩ hinya gũtire rũgano thino rũngĩtha mũtandĩkĩte rĩmwe thĩna ndũkahũthio nĩguo thondekaga ũira Ngai nĩakumaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tuyonenio mũthĩ Ngai nĩakumaga thĩna Ngai nĩakumaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tuyonenio mũthĩ Ngai nĩakumaga thĩna Etagwo Bishop Ben kana muthekie Ngai ni kuma kura kanitha wa JCM rwetagwo Ngai nĩakumaga thĩna rũrũ thaa ithano muthikĩrĩria ina ndagĩka kana tigetie ndagĩka 20 peke yake mũcio tuginotana Inoro FM arĩa hothe ore good morning na asante sana ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inoro FM session yaku kana ajetagwo wa karidi na niĩ njĩtagwo Kamonde. Thank you muno kule team ya Facebook wewe mwena wa live thank you kule team ya YouTube wewe live asante sana ora thank you kule wewe kinyita kule kwa 22989 na thank you kinya kule wewe wikareta we silent listener ona wewe kawaru asante sana antoko tukimurikado mrerisho thutha wa kahinda gatare kuraya no thainya ke haranda ka 55 ne tureta na ciringi 10,000 cia kuma kuria gwachangamkia ne ndeka turatara eko ndurikete mwena ucio tigiti waku mwe twauga ne woiganete twauga ndukegumire na ndukarie bithi ndugafurize hapana igana riu ryaku we na rĩo rĩikie kũ gwachangamkia tukirikia githai-inĩ gĩkĩ erekio korwo we munyaka waku niguo ũgũkũnengera mbeca ici thie thimũ-inĩ yaku ũhure na beno *236 *2 hash *236 *2 Sokia kĩũria kĩu kĩũthũ mũno ũrorio kĩgĩmainie na tabarĩra ũmemerekia na memerekia Inoro FM wakorwo wĩna mũnyaka reke tũgwĩtĩre mbeca tũkĩrĩkia gĩthaa gĩkĩ na nĩwageithio mũno nĩ chairman na mũcina wa Kiumisto water kwa mitamboni tena muthuri sana mũrata witũ twendete mũno na wa nyina Jaden arauga atĩrĩrĩ ũngĩona rũgano we wa kiramu rwa Biblia ũndũ ũĩ piũ no kinya rwĩ na ũndũ thĩinĩ waruo okay for example taru no we ate horo waku wa Biblia ri ni kuria ko rugano ta ungihota kuheana wega no uhote kuheana rwa Delila na Samsoni uri onirio wendo akienjwo riu explain wendo ucio in details no uheane ta ruru mundu riu no wende nginya kuheana ruru rwa uri etagwo ya mara maku arafani guku ayo to Yusufu akiheo uyu nigetha we urio tukumugima ndamenyaga rugano ta rundu ngeremwo na he muthuri uragire ukirikanira-ini ni Ngai niki aragira ruciaro rwake icio ndongeri ndamumenya icio ndamumenya kiunuha madamu ĩrĩa ĩngĩ wĩtagwo gũkerũra ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde amothe nĩ TBT throwback ithuĩ gwitũ tene wa karĩndĩ cukuru rĩ nĩ gwakoragwo na kĩndũ gĩtagwo special unit nĩ kuga atĩa special unit rĩ cukuru ta rĩu thaa ici rĩ macukuru nĩ nyonaga ta ma advance kidogo ciana iria ironeka ta ciena thĩna wa meciria kidogo rĩ ciena thukuru yao tene twathomaga ĩmwe hamwe
imwe no riu mena kirathi kiao no riu break muretinda nao mugithaka raji mwi hamwe mugithambia ringi mwi hamwe uguo riu ukona na ndonire andu makiugaga magakanika special wewe sasa riu ukona guku nenda-ini amau anakuaga special riu niki wakarindi wambia kuga uguo ndonetwo ta ndĩ special ndionete makiuga muhanaine na uzi wa Kenyanya Aguthite Kenyanya rũĩ aguthite Kenyanya rũĩ mera ibu Theka wakarĩte ndũtiũtheka na niĩ tigũtheka ndĩratheka Ngai Kenyanya arauga tap tap nĩ ũronire Kenyanya arauga tap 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 tũmaimbia tũmũtware rehab Andu makiuga nĩ muhanaine na uci uci nĩ tũhanaine airĩtu nyendete karagũrire rĩu tũikaranagia na andũ tacio cukuru rĩu niĩ nĩ ndathire ngĩtwarwo kũu gwa special tondũ rĩu arimũ monaga ndauma break niĩ nĩ ndamendete ndona etagwo kũjel niĩ ndauma break rĩ nĩ ndathia niĩ by the way hakiri ciakwa ciathomaga o kũu ndauma break day 4 ndaguthũkaga gũikarania na twana tũu gatinda natuo kũu rĩu nginya ndacoka kĩrathi gĩkĩ kĩrathi rĩ ndahana ta nduĩkire tao rĩu rĩa mũico ndarutirwo 4 mami okire cukuru akiuga ndĩratuĩkire special ndwarwo special rĩu ndatwarwo kũrĩa special rĩ rĩu ũmenya niĩ ndirĩ special rĩu yatu ngĩoneka rĩu no nduĩke prefect special rĩu ndacoka rĩu harĩa ndonekire ndĩragĩa hakiri rĩ atĩ njokio kĩrathi ndiendaga tondũ kũrĩa gũtirĩ mamuraka ndacoka 4 rĩ ĩrĩa ya mbere gũtirĩ kawaida wĩ mũrutwo wa kawaida ndĩ mũrutwo wa kawaida no gũkũ rĩ nĩ niĩ mũgĩ piũ gũkũ gwa special nĩ niĩ prezo rĩu thĩna wokagĩra rĩrĩ nĩ marũaga nĩ mũkũhũra mwarimũ tũ special twarĩ na maũndũ maingĩ no goke kamaige hau metha-inĩ he twateithagia metha igũrũ gakahamba hau metha igũrũ gageteithia kangĩ gathi gakarũma mwarimũ rĩu niĩ ndonaga nĩ ndĩratigwo nja mũno maũndũ-inĩ tondũ niĩ ndĩrona nĩyo hĩndĩ ĩmwe ngiuga atĩrĩrĩ ndaigua mena rĩciria rĩa kũnjokia 4 rĩ kĩrathi kĩrĩa kĩega rĩ ngĩmenya mũthĩ no kinya njĩke ũndũ tondũ ndĩrenda gũikara kũu Oginya prove. Oginya wona nie. The special. Na special nĩ maheagwo cũrũ. Special nĩ maheagwo cũrũ. Rĩu ngĩmenya ũmũthĩ ũcio nĩ ngeka kĩũndũ gĩkũgiria rĩciria rĩu arimũ mena rĩo rĩa kũndwara 4 rĩthire. Tũgĩkĩroka tũgĩthiĩ barĩdi mwarĩkaugia barĩdi mũgacoka kĩrathi. Twacoka kĩrathi rĩ ngĩmenya rĩu ithaa rĩa kũgĩrwo nĩ rĩkuhĩrĩirie ngĩũkĩra ngĩthiĩ ngĩhamba metha igũrũ ngĩharũrũkia Kĩnyatha ngĩmaiga hau nĩndahũrire mĩaka ĩngĩ kũu ĩno nĩgwatuĩkire nĩ niĩ special ya biũ nginya ndibatiĩ gũtuĩka prefect rĩu ũgĩcaria ũngĩ ũtarĩ special. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Rĩu nĩ atuĩka special nĩ gacũrũ twaheagwo cũrũ na tũtie na arimũ matiatũhũraga mũno special ndĩahũragwo tondũ tikwendagwo rĩu ona ndeka atĩ hau rĩ gwacarĩirio mĩrĩ witũ akĩeherie tondũ nĩ mwana wao na ndarĩ na meciria kũndũ werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ mwĩhoko kũndũ kũmũ gũtarĩ maĩ kana irio cia kũrĩa ndahinyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko wa gũtũra muoyo nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova kĩndũthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ
monaterekeire guthira ukire Jehova kinduthuria githima hatikaine oya minyamaro na mitagiko ndonaga Ngai ariganirwo ni nie tondu ndathiirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ ngatarũkĩrwo nĩ nguo igatuĩka icere githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ monaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthuria gĩthima githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ monaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthuria gĩthima aratana ndoito gũtirĩ no mwendo naga ũngĩahotire kũndeithũra hatĩka-inĩ mandũra na maitho monago mũico wakwa no Ngai wĩ mwega nĩ wahonokirie githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ monaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthuria gĩthima githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ monaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthuria gĩthima ngũgoca rĩtwa rĩa Jehova tondũ nĩokire rĩrĩa itarĩ muoya gĩtuĩka ũteithio wakwa ndarĩ na kĩgirĩko na maithori akĩngiria akĩhe irio na maĩ ngiumĩra na riri mwerũ githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ monaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthuria gĩthima githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ monaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthuria gĩthima githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ monaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthuria etagwo John Praise wa werũ rwĩtagwo agĩthima etagwo throwback naigua yaina wega Itigo no nona nĩ marĩ werũ-inĩ Thursday tũmaga mũndũ aririkane nyĩmbo ciarĩho before kanya nake kũhĩnja warũthaka oro ũguo rĩ akaigua mwĩhoko kũndũ kũmũ gũtarĩ maĩ kana irio cia kũrĩa ndainyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko gũtũra muoyo nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ thaa ithano mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka 8 peke yake tũtigĩtie ndagĩka 3 tũre thimũ ya changamkia star 236 star 2 hash oguo peke yake no mũthĩ mũthikĩrĩrie tondũ nĩ Thursday gĩthai-inĩ gĩa kuma thaa thita nginya thaa mũgwanja tũragĩtua kĩa vintage wega nĩ kĩa andũ akũrũ vintage nĩ andũ akũrũ okay na kuga nĩ kĩa andũ akũrũ tũrenda mũthikĩrĩria witũ we ũratũthikĩrĩria wĩna cũcũ wanyu wĩna ũkũrũ wa mĩaka 75 gũthiĩ na igũrũ wĩna guka wanyu wa mĩaka 75 gũthiĩ na igũrũ kana baba wanyu na erika-inĩ rĩu twauga tũkũmũhũrĩra thimũ gũkũ Inooro gĩthai-inĩ gĩa kuma thaa thita nginya thaa mũgwanja wega tũtirĩ na namba yake we mũthikĩrĩria nĩwe wĩnayo 22989 yes bata nĩ atĩ cũcũ wanyu akorwo nĩoĩ Inooro guo tũtikamwenjeta gwaka rĩndĩ akoria wako wewe hau mũno akorwo nĩ athikagĩrĩria Inooro ivo tu tũrĩa nake story atwĩre ũrĩa marũagĩra wĩathi atwĩre ũrĩa ng'ombe ciria nakoma kana iraruta iria atwĩre kana aramũkĩra mbeca cia wazee macio mothe gĩthai-inĩ gĩa kuma thaa thita nginya thaa mũgwanja every Thursday nĩ kĩa aciari acio aitũ
22989 22989 kuu ni kwa SMS rĩu niĩ no hũrĩre cũcũ ekaheti ndĩmwĩre cũcũ magũrũ no maratura kahena ndũgokĩte wegega kana ũcio ũngĩ wĩ gatitũ ndĩmũrie kana nĩekĩrire magego kana marĩ o ngirathi wega ndainyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko gũtũra muoyo nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ thekerera kũrũ biũ koragwo na nyingo cio makuo kekĩrwo magego mamerie tiga kana ekĩrire magego he warĩho niĩ ndiamenyaga nĩ mekĩragwo magego etagwo nyina matheri rĩu niĩ ndona atarĩ erĩ tondũ mũthũ wa muona na magego rĩu nĩ amatha etagwo nyina matheri mũrata wa mami ndamwĩra ageithie cũcũ ũcio ũngĩ ndiamenyaga nĩ kũrĩ magego ma gwĩkĩrwo rĩu nĩ ekĩrĩtwo ũmũthĩ kone na magego na nĩ ekĩrĩtwo gathenya kani rũciũ gacoka ngona ũhono nĩ ndauga nĩwe MC story mũkũrũ wa ũrĩa ũngĩ ndĩronete nĩ ndamũtũma ngeithi ndamũtũma ngeithi kũrĩ ũyũ ũngĩ ũthiĩ ngeithi cũcũ ũcio ũngĩ arigagwo nĩ ũrĩkũ ndĩramũtũma ekĩra magego agacokana gũtarĩ mwĩhoko kũndũ kũmũ athikĩrĩria ũrĩa tũratambũra cũcũ wanyu kana guka wanyu tũkũhũrĩra andũ tata tũgĩthainĩ getha thita 22989 ko nĩ ũkwenda tũcanjambũre cũcũ wanyu aigue ongerwo mĩaka kana matukũ tuandikie wega matwĩre etagwo atĩa kamwone nĩ ũgũrũkaga niĩ ndauga ndauga nĩ amahatha ndarigagwo atĩrĩrĩ ũyũ kaina mahana-inĩ tondũ nginya handũ arĩ mũteme haha ritho-inĩ rĩ ona ũyũ ũngĩ aroka mũteme ngaigua atĩrĩrĩ no rĩu ndĩramenyaga ũyũ woka atamarĩ rĩ nĩwe mũkũrũ ũkona ũũ tũgĩthiĩ kanitha ngona ũngĩ mũthaka ekĩrĩte ena nginya gathenya ngauga nĩ sister ya ũrĩa ndiamenyaga nĩ gũkorwo magego maikagio ngirathi hĩndĩ ĩrĩa okire mũciĩ akĩrara rĩ ngiuma ũguo ngĩkinya nyũmba gwitũ ngĩcoka ngĩkora nĩ akũra nĩwe rĩu arenda gũthiĩ toro mũndũ ndangĩkoma namo etagwo wa matheri mũndũ tiga wana nguo igatuĩka icere ithĩkai waku ũkoragwo na nyingo ciothe ningĩ tĩo ũkoragwo we mwĩhokeku ndonire tarĩ mũhoi ngoma ndarigirwo atĩrĩrĩ ci ndiatiga ũcio ũngĩ kamwacenjania ũcio ũngĩ ainũka au nĩho ndamenyeire ngĩrora ngirathi ngĩrigwo he nĩ kanua kau gaka ndarigirwo kamarũa na cũcũ ndũka gũcerera cũcũ ndarigirwo rĩu ndauma nĩ mwarũa na mwaruta na magego niĩ ndieciragia nĩ gũkorwo magwĩkĩra no kũra ndorire kuma hĩndĩ ĩyo ngĩona cũcũ e mũru othe mũtumia ũrĩa ũngĩ magego mauma na mauma manyita-inĩ nĩ amahatha ndiamenyaga ti therũ no ndamenyaga magego ma gwĩkĩra na nĩ ũrĩkũra tiga ũguo arathekerera andũ akũrũ ũrĩmeria igego aroĩtithanio mũriganĩrwo kũmwĩra arute arare namo mũriganĩrwo kwĩra cũcũ wanyu arute magego ahĩtithania arare namo ndarakĩoya thimũ ĩĩ no kĩnyoe agakuoya Jacinta gũtirĩ kũheana Jacinta ng'endo warega kuoya hakuna kupeana tirakonde mbeca Jacinta Hello. Hi sasa Poa sana. kuhana atĩa Wega biũ. njĩtagwo wa Karĩndĩ twĩhana Kamonde wĩ kũ Jacinta witũ Oi ndĩkĩganjoga tondũ. kuhana atĩa kũu Nĩ thayũ. twagwetera 10,000 cia Changamkia. Wonderful. Wow. Yes, congratulations to you. Thank you. Wĩkaga atĩa kĩganjo
Woi de hando go kibaru. Riu wamba wikare wambe uria ngiri. Niguoma. Icio ingi webanga kahora. Thank you. Rucio uria ngiri iyo angi. Kana uria ciothe. Nĩ Ngai mwega. Jacinta ng'enda ngũgeithia andũ arĩa makũigue. Woi niĩ nĩ ngũgeithia my mom Lucejeri Ngũgĩ. Ĩĩ. Na ngeithia mũtumia wa my brother Monica Muthoni. Okay. Ma. Nĩ ũraigua kwa Inoro kana ndũrĩ radio-inĩ? Ndĩrĩ radio-inĩ. Rora thimũ yaku. Sawa sawa. And congratulations to you. Thank you. Geithio nĩ Kamonde. Kwana atia? Ekwega biũ. Gĩtia kĩiga. Kĩbarũa kiuma gĩa cigana ũmũthĩ? Kĩbarũa gĩkũingĩragia cigana? Oi nyingĩragia matatũ. Ngai nona Ngai nĩoka. Nĩoka ma. Acihũra maita. Imana cigũthangagwo. Thank you. Congratulations. Congratulations. Tutiraga na. Gĩthai-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tũraingĩragia thaa 5 ngiri 10. Congratulations. Gĩthai-inĩ gĩkĩ tũraingĩragia thaa 5 nginya thaa 6 mũthikĩrĩria ngiri 10. Wega. Twauga ndũgacokie ciũria 2 kana 3 ndũkegũmĩre, cokia kĩmwe tu thimũ-inĩ yaku hũra namba ĩno. *236*2#. *236*2#. Onawe ũtwĩre congratulations. Ũcio na tarĩ ithuĩ twahotana. Atũhe. Ona nĩwe watũhe ngiri 10. Thikĩrĩria reke tũgwĩtere mbia. Ũmũthĩ nĩ Thursday tũtikwenda stress. Tũgũikara ũguo twĩ stress free. *236*2#. Tũkĩamũkĩra mohoro ma thaa 5 we nawe korwo ũkĩmatha. No ririkana twauga namba ya cũcũ wanyu kana guka wanyu kana mami wanyu. No mwĩre akĩre magego. Baba wanyu. Bata nĩ akorwo akinyĩtie mĩaka 75 gũthiĩ na igũrũ. Wega. Yes. Kwaria nao haha tũmathondekere mĩthenya na tũmongerere matukũ. Bas nĩ thaa 5. Good morning. Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucine ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 5. Thirikari ithiete na mbere na kuhinyiririo gathike mitaratara ya kugacirithio tungata wogima wa mwiri kwitukira mutambo wa SHA. Gikundi kia aikari ya kaunti ya Uasin Gishu maugite ni kieha kuona Akenya aria maretha motungata makiria ma kurigitwo mirimu ta kansa magithie na mbere na kugieka oriri thirikari koretwe kiranira mutambo ni mugacirithie. Salome Murugi ni aratariria. Nere tana rĩarĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe akaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno gũthiĩ na mbere kuona mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩthiĩ na mbere gũkaya rĩrĩa wathiĩ gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ, na ũguo makoria thirikari gũtacokia makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha gũteithũra mathĩna marĩa magũmĩire kandi ĩyo. Ũhoro wĩgiĩ mbeca cia ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno kuma rĩrĩa SHA yacindirwo, nĩ gũkorwo arwaru nĩ marona thĩna mũno mũndũ arĩkia gũthiĩ thibitarĩ, ũgakora SHA rĩngĩ ndĩrathiĩ kũruta wĩra na andũ maruta mbia ũgakora nĩ makuire ngoro nĩ tondũ mbia mararuta igacoka ikarĩo, ũgacoka mũndũ akarĩhagio kana akaga ndawa. Nĩgũkwenda mekĩrĩre manani ũndũ ta ũcio makĩria mũno tondũ ũcio nĩguo tũmathurĩire makorwo magĩtũroragĩra. Afya ndio mambo yote, sababu usipokuwa mzima huwezi enda hata kufanya kazi. Watu angalie upande wa afya. Afya ni kitu ya maana katika mwananchi wa kawaida. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũria ambunge kũria ciũria kũrĩ maminista arĩa ministry ciao cirakuruhanio na ungumania. Wona mbunge yacokereria gĩikaro gĩake kiumia gĩũkĩte. Tanya rĩakwa nĩ atĩ macokage mbunge-inĩ nĩ megũgwĩta maminista acio othe marũgamĩrĩire ministry ciao hĩndĩ ĩrĩa cirakorwo ciungumanĩtie na mbia nyingĩ ikora ta ministry ya ũrigitani ĩrĩa yũrĩte bilioni 11, ministry ya gĩthomo onayo nĩrĩ na maũndũ ma gũcokia, na nĩguo andũ acio maremetwo nĩ kũruta mawĩra mao rĩ
mahote gutuika censored na president ero ameherie wira. Gutingĩhotekeka atĩ mũndũ nĩ arũgamĩrĩire ministry yake hĩndĩ ĩrĩa ĩraiywo na acoke athiĩ na mbere gũkorwo arĩ wĩra. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Maobitha a ũtuĩria DCI kuma mwena wa Embu na Aruna wa Kirinyaga nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe ũrĩa mwĩrĩ wake ũrarutirwo rungu rwa ndaraca ya Rubingasi barabara-inĩ nene ya kuma Embu gũthiĩ Nairobi. Mũingĩ ũrĩa ũreyoneire ugĩte mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrambĩtie kũbuthana maugĩte kwa ihinda rĩa thikũ 2 marakoretwo makĩigua kĩhera kĩũru mbere ya mwĩrĩ ũcio wonekete. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũthamirio mocarĩ-inĩ ya Embu ũthuthuria ũkĩambia. Marĩtwa makwa Peter Mwalimu Kagwe wetu ni mwena wa Embu mwena wa Kimangaru kwani athiĩte ũguo bare PI kicoka na rikia curi ciakwa ngicoka nyumĩte ya PI na akora andũ engĩ mũno ava Rubingasi ndaracari na ũria nĩ ndũĩ nĩrĩo nacoka wananie kwĩroreria gwatuĩka nĩ mũndũ wĩ gũkũ thĩinĩ wikĩtue kuo no ndaramenyeka nĩ gwikua kana nĩ kũgwa. Rĩu nĩkĩo twaga twĩrorerie rĩu kavinda gaka kwararutwo nĩ borithi nĩ ciarĩkia gũkinya kwararutwo ndagĩka ĩno. Makonyitaga Mama Prince njikaraga PI ngũthiĩte Embu ndoka ndakora bena andũ maingi mũno twarugama konaga gũkũthiaga atĩ twakora nĩ mũndũ we gũkũrũĩnĩ na nĩ mwanji kuora na bandu abatiko bega beto mitino tingi mũno. Na mwandĩki mũnene ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra Francis Atwoli nĩ anyũrũrĩtie ateti a mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na kĩoneki. Atwoli augĩte atongoria hamwe na warĩ Rigathĩ Gachagua, Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka maretha ũtongoria wa bũrũri nĩ ũndũ wa itũmi ciao kĩũmbe. Akiaria na nyũmba itũ ya mohoro, Atwoli ningĩ nĩ endekithĩtie gatiba ya bũrũri ĩcenjio nĩguo kuongerera itĩna rĩa wathani rĩa president nĩguo kũmũhe ihinda rĩiganu rĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Don't waste your time kwa vitu kama one term sijui nini watu wanasema hii. Wachana na hiyo. Evaluate. Kila mtu unaweza kumuevaluate na kazi yake. Huyu amefanya nini? For the 2 years or 3 years amefanya nini? You are lucky. This boy is very brave. He can change the face of this country. Ruto aogopi mambo watu voters watamvote out. Wengine wanapembeleza. You prepared mchukue kura. Mimi niko na msimamo najua sawa William Samuel Ruto saa 4 wakati wa election atakuwa amechaguliwa katika nchi. Amokera mohoro mangĩ wona cihanda thaa 6 jetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na The Super Lady Mugure wa Karuiro. Timu cia bũrũri anake na airetu muthako-inĩ wa ikabu athaki atatu oro mwena nĩ igatĩte tigiti wa ngaragano cia Commonwealth iria igakorwo CC Center Glasgow kwambĩrĩria tarĩki 24 nginya tarĩki 29 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ. Nĩ thutha wa timu ici kũrĩkia irĩ namba 5 mbĩtĩka-inĩ cia gwetha tigiti ũcio. Airetu magĩikio nja ikereka-inĩ rĩa quarter finals nĩ Ngeretha na warume ikereka-inĩ oro rĩu magĩikio nja nĩ Australia. Rĩu mabũrũri ma Australia, Nigeria, New Zealand na mangĩ arimo magatũgana mwena wa arume gũkũ Australia, Scotland na Uganda, Jamaica na Kenya arĩo megũcemania mwena wa Nyarari. Na kĩo kĩrabu gĩa Kakamega Homeboys nĩ kĩracaka ya gĩkuũ kĩa mũthaki gĩkĩro kĩa defender Silas Abung'ana ũrĩa ũhurũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kakamega. Mũthaki ũyũ arerĩka agũthirwo na kĩndũ mũtwe nĩ mũrũ wa nyina kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda mwena wa Mulhada gĩcigo-inĩ bunge gĩa Shinyalu. Manager wa kĩrabu gĩkĩ Boniface Imbenzi nĩ ekĩrĩte mũkonde kũhurũka kwa Ibang'a. They had a family squabble at home. So one of his brothers alimuhit kwa kichwa na mpini wa jembe. So he suffer from bleedings kwa kichwa. Some of the organs za kichwa bila alimpiga smash. So kulikuwa na lot of bleeding were all open zake za kichwa. So these squabble zao za nyumbani. Abung'ana rĩa muthia arĩ kĩharo nĩ Jumamothi thiru kũrĩa Kakamega Homeboys yahũrire draw ya bao 3-3 na Mara Sugar kĩharo-inĩ kĩa Buhungu. Abung'ana anathakĩra irabu ta Shabana FC, Gucha Stars na Samba Boys gatagatĩ-inĩ ka irabu ingĩ arohurũka. Ũhoro
na kio kirabu gia Kaba All Stars na aria no mari mbere thini wa pool B ligi ya FKF sub county ya Githunguri guku ni county-ini ya Kiambu. Jumapili no mari muciki haruni gia Kanyore Primary makinyita ugeni kia Airia aria nio akana thini wa pool B na point 14 ithano tu thutha wa Kaba. Karatina United aria ni akere moganite point 17 thutha wa hibitano 8 magakorwo ugeni-ini Nyaga Primary gucemania na Ageni ya Community aria maiganainie point. Pool A Restores All Stars aria marugamire namba 2 magathaka na Gitamayo thukuru-ini wa Gitamayo na Bayern Githiga aria nio muthia thini wa pool ino magatukurana na Gativa FC kiharuni gia thukuru wa Gatina. Gucanio ciothe igithakwo 3 pm kana thaa 9 cia mĩaraho muthi wa Jumapili. Sugu Mwaniki kumanya Doma award mwena wa Karatina niwe umenyithitie rivoti cio. Na muthia Inter Milan marithini wa bitika cia semi-final gucini cia Italian Super Cup thutha wa Mabra Torino hwae na bao 2-1 athaki kuma Faraja Angeyon Boni na Adi Diouf othe ari mari no kurwa miaka 22 makiga Milan mbere guku nake mu Croatia Sadro Kulenovic agifungira Torino ya kuigiria maithori. Gucanio ino irathakirwo Monza kuona kiharo kiao kia muci San Siro nikirahuthika guthaganiria bititano cia Winter Olympics Games kwambiriria muthenya wa rucio. Omothe Atalanta egucemania na Juventus kiumia giukite na Okomo munane na Napoli na Bologna makorwo magithaka na Lazio. Abamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie Jetathe Super Lady mugure wa Karuiro. Mituva wa mathako na Ndoro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Kuri material iria ikoragwo ciekirirwo muno cia micibi. Ona kuri mundu gwekira wa gitambaya, kuri ugwikira wohereirwo kindu gigwitwo beads, micibi ikwa mithemba mingi. No ni wega twirane atiriri. Mucibi uria mutiku muno, andu aingi makoragwo magikira no ngikuhe service ihinda rinene ni mucibi wa ruwa. Na ruwa gutwika ni wamenya ruwa ruria ruthondekete mucibi to nginya rukorwo na maguo ya iguru. Acani kimenyithia kia ati mucibi ni wa ruwa ti guoya. Ni amuruwa ni ruthiaga rugekwo treatment rukaima rwi kindu kihoro na kindu githaka. Ungigikorwo wekira wa maguoya ri eke ukorwo ni kwenda gwaku no ti tondu gwiciritie nikio kimenyithia kia ati mucibi ni wa ruwa. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thini wa thiririka. Mamire yari kwa kiuria tiriri no si utare akiri na ithuĩ tukiuga atiriri ni baba handu ngirisha ni mwago na wira koria Tom Serere rungai andu anduka ni mamenya ni urenda gukoma ni hoka mundu mwendia gecira ni gitio wina kio ukamwira atiriri aba wenderio Ibibi gakenga tondwe kamonde we muiro ithuĩ na kamonde the kahana njahi Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore Wakarede araira nginya mahoya Muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tafarira ya thiririka na Wakarede na Kamonde. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tafarira eno. Soso dume one kairetu karia. Ndakwiraga ndathie kurora Nyeri. Kairetu guthakara kuboega. Mitugo no tere awandaragiria. Njitagwo SP Chege kana Yes Gonyo. Na ndirathikiriria thiririka na Wakarede na Kamonde thiini wa Inoro FM. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka.
ngonde mote iguru andu othe maigwe ningwendete oma mwendwa wakwa ningwendete mwendwa ni ndwarwo kuria gutwaranaguo ndukoime ngoro ringi switi mwendwa wakwa ndugatume maithori makwa hani moime wene oyate witokore kerumi ati arume matireraga ndarera nengonyitwo switi mwendwa wakwa ukwenda gwikia iga borithire thita nimba watetevyo mwendwa wakwa ningene mbono akorwo ndajui kirimo gia gwitwa hani mwendwa wakwa menye ni kiurugo kira kia muciarire Deringa mondo andoru mwendwa wakwa athie kwimuka akayoherio na thubu wa njege Demuringa under the belt below the belt na hauti hando yaga mena Naga tukiendana mwendwa wakwa gakuo gaku kayoire iraka nyingi wahiukaga nako gakuma thutha indi ti gakuo nie ndendete ni kiria kiari thiini gakuo gaku kairaka nyingi mwendwa wakwa gagwetereirie kihuruto lewo koina nenwe taimite wanga nyita guoko mwendwa tirorito no meri na kuna nyita guoko mwendwa okoina nenwe taimite kiria yondwa by far saya gakuo gaku kairaka nyingi mwendwa wakwa tugutura tukaigite mitwe-ini riria thina woka agaturirikania thina mwendwa ni umagwo ningi nduri miri kanyite wega tugakunje mwendwa wakwa no menyerere iraka itikoime niko munyaka waku mwendwa wakwa tondu tiganiko giahitukaga mwendwa na ndikuone saya gakuo kaira kamo kare ka mwere umwe agetweka kama hoa yondo waina kamo saya yameshasemwa mengi sana mpenzi wangu mie sitaki kurundia mgwana ni vitendo mpenzi wangu leo ni leo asemaye kesho mpenzi ni muongo machozi hayo yote mama na yaishe tulia roho zibame guruma mbwa mwitu huyo
wangu ameishia jogoo la chamba hali wiki mjini. Ria, ria, ria. Mpa, mpa, mpa. Yeah, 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 yeah. Hey. Saya. Huyo. Ria, ria. Iwa. Sikia gitaa. Yeah. Mwendwa niene niera meo awe Juliet nawale newe Juliet mama yeni fio yondo agakuo kaira kamo saya ogamradu yoyo ogamradu one more tuale Denmark mzee wa kazi James amewa maike sema rumbe ria Rwetagwo gakuo kaira kamoba kana gakuo kaira kanyige etagwo throwback Thursday sikia hapa gakuo kaira kamoba kaira kamoba kale kamwele omwe agetweka kama hoa yondo waira kamoba saya yameshasemwa mengi sana, mpenzi wangu mie sitaki kurundia. Mbwana ni vitendo, mpenzi wangu. Leo ni leo, asemaye kesho mpenzi ni muongo. Machozi hayo yote mama na yaishe, tulia roho zibame guruma. Mbwa mwitu huyo mpenzi wangu ameishia jogoo la chamba hali wiki mjini. Thaithana muthikiriria yandete wega na ndagika 21. Good morning. Akere Tuesday, umuthi ni Thursday. Sorry. Ni Thursday. Thaithana muthikiriria ikehanda wega na ndagika 21 na ni Thursday ya tariki 5 Rili wa February. Umuthi ni muthenya wa maradi rodi. Ni akire maradi huyo nyumba. Esi atha ici mesire maradi ate na mathie tatha. Maito. Ni maradi. Nadi rodi ndake igwa ni amathi. Niki wega. Kodire ndakwa ko. Ara igwa very nice. Wake yaku. Kwina ndo mekore kwa 22989 na makinyete na njira njega muno atamwita kwa Esther Karaja. Roiro gwa Kairo mwita kwa Bro Matigaria asante sana. Recho Jega thengi muno mwita kwa Gikonyo wa Thoko Kayole asante sana. Jogona wa Luthuli akomitamboni kare kimusovi wa Gathambe mwita kwa Michael Jogu wa Kifiregwe na Merimere kuma Kiaragana asante sana. Ona OGW Mureithi wa Kangara. Yes na wa Jaumadha. Thank you. MC Makeroro asante. Mudogo ito Joki Murege mamake Jaden Esther Dua na Kendra Mwena Goko. Thank you. Na Jamlik Dari na murata wito ito Joki Murege niko kwirite oro wake. Othe mego kona majira atiriri ati mundu soso mukoro agikoma na magegori agirara na magegori mwage kumuririkania aririkanagio kumaruta tada tore atangirikanagio merie ndawa niki ungirana na magego merie ni wahuruka uromeria kwanja ikamburu uromeria ikamburu akarindi no dimenyaga niki koragwo thiini wa magego tondu na ngui ngimeria magego ni ahuruka wanja gagibucuca kagwikenda kurorwo wega kangirimeria ni gathie gathia kuria ma igego soso agia komire na magego okiragio ngai ndokira ndumekera aria akauga atia ikegiganĩirwo macoka mawameruke akim ena aragia wega
reke njukire nde marute amaruta akauga he kana kia mamari ai kia meria makware thikĩrĩria hena timu live Facebook Facebook itu itagwo Inoro FM wega hena timu live YouTube Inoro FM WhatsApp channel itu itagwo Inoro FM TikTok Inoro FM SMS 122989 na tuga Thursday ciothe ni undu wa gukorwo Thursday ya maundu ma before turikungwagira akuru aitu wega githaini gya kuma thaa thita nginya thaa mugwanja every Thursday turiaragia na andu akuru tata toguo na thimu tukamahurira twi ha studio makaigua mzuri aikoni ukwenda twarie na shosho wanyu kana mami wanyu ona kana ni uratuthikiriria na wina makiria ma miaka 75 989 watu tumira uria kwenda twarie nake ri tutumire namba yake no twiretagwo atia niguo ndakirigwo ni acio maramuhurira ekorwo wetagwo Ani twire njitagwo Ani hurirai mami oikaine ta nyina wa Njeri namba yake ni weno emoro just that tukamuhurira au hangi tutigire tukuria nake story wega nya ukwira fata ni akorwo Inoro akona thikagiriria Inoro riu ningi tutigakimũmakie ona makiria andu akuru marenda matikamakio ahurirwo kwa Inoro wigue ki akira kumbe ni agũire Shosho Sabina rĩthike Shosho Vito Sabina rĩ Shosho Vito Sabina rĩ kondo gwetagwo Kirinyaga rĩ inwe ni agubatara kugeithika ageithike ero ni ageithio ni Wankarĩndi na Kamwende andu akuru mabataire kuhandwo withikia pole pole either gikeno-ine nginya gikeno-ine gikeno-ine tio mukenie kukuria gukua Muikaria thi mwira ni twaria inati ati were tuzo anyu ndaria 200 machangamukia acha ni muikaria thi ngwambe mwire no tungiteithika tungika atia abe akwire hera tuteithike turute mbia ku ingeteithika ungithio mwire kai twaria 200 ungirigwa ni kiago ni kiakira athire thiri kwira kanda athire gwika ati ya mutumia ri oguo mihango-ini na ni true story ewa oguo mihango-ini ri muthuri agithia kiguthwo ni ngari agikua oi aguthwo ni ngari agikua ri gugicario family friend athia akere mutumia athia agerere ngiririba ni tugithie kwira mundu direct muthuri ni aguthwo ni ngari na ni ahuruka gugicario family friend athie ri eko mutumia nake ri me hau nja na ari angi na atumia ari angi no regeca pere akamwira Mwangi ukani kwenda gukwariria nyina Mwangi ri araigua aca nyina Mwangi hena riboti yaku ya na ihenya ni kwenda gukwariria regeca ni iramureka ria mwico amwirire atiriri ti ndagua kira mucara muthuri gwa ni akua agotherwo na haha na timu aya kiuye Guy, that's bad. Ma, true story. Ni true story. Ana icio tikoragwo cihoreru no ndana ciana mukirari no etichaka ndonire my sister andu hindi ya matha ihuri akinyite iniururi riaku waigure gaikuruka weto ngiheo thaa ithano muthikiriria ina ndagika 27 mucio tuginota na Inoro FM ajitagwo Wankarĩndi ajitagwo Kamwende na thank you nginya kuri wewe ikarite we silent listener githaa-ini giki gya kuma thaa ithano nginya thaa thita kama kawaida twina mbeca ciaku wega na ni mbeca ciaku makuria gwachangamkia turugamurio ni wa wendo githaa-ini giki gya thiririka reke tugutuke tukunengere ciringi 10,000 na ucio ni muno aikona uthie thimu-ini yaku hure na beno *236 *2 hash *236 *2 hash oguo tu peke yake ukurio ciuria uthu muno acokia kia mbere na wauga tuga atiriri kiuria kimwe ni kiiganite tunginya ati wigumire no uhane ta mwetagwo Jacinta Ang'endo Ngugi Jacinta Ang'endo
ucio niwe twahingura nake athiririka yo muthi we nawe muthikiriria you can be our second winner *236 oguo peke yake hau hendaga witikio wega rika kuo reke tuhinge githaa giki twi nawe wi mbeca-ini na ni wageithio sana ni mwatha Bob ni ndageithika kanda ya makomboki ni wageithio ni Panuel Wainaina ni ndageithika sana Karatina University me mutambo-ini na kauga geithirio riri patrona wa mashabiki mureithi wa Kang'ara ni ageithike sana ona honorable Safina Kenya Juyari guko na ni wageithio ni riri nona rwimbo twathaka rwa Home wa Maige Home wa Maige ni favorite artist wa chairman chairman amesikia mzuri sana arauga ni giako afu rwimbo rwiko na mistari rwina mistari ndivyo mwendo wako we ningwendete na ndoiga guo ndi mutegoro ndothe maigue ningwendete mwendo wakwa ningwendete mwendo wakwa mwendo ni ndwarwo kuria gutwarana nginya mundu akana no akuringia under the belt thakara mundu wakwa under the belt ni kuru acokereria ri kenda tuthie Gikuyu wenda gastori ngukuhe mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu Gikuyu oi kuria ugereire ugigoka gukuri gutari atia tondu gukiragwo ni wega andu makamenyana acha no ngeithie cia muthuri ugwitwo Daniel Karaitha wa Wosikai we hau thutha githembe niguo ni muriithi muno na rimi muno wa kawa bela muthuri ugwitwo ithe wa Ngugi niguo ro hau we mwena ucio wa githembe na hau githieri kireke njukire ro hau wi ngwire ro wa muthuri ugwitwo Njenga OCPD na ne ngwiraga ni ndethire wake na tutire twahingia na ne tukwenda tuhingie gutara kinyathi gukuri hau ni ho urenda kurira nigukumenya menire egiko nginya nire ngiroka itara kigweta muri kana muthenya niki wakihura nigukwire iri ikire mbere iri tikire nyinge baba cio ni nyinge itara gikinyera thirikari na wetekio itara gikinyera yukite nigukuri niguo tutigugithie ni tuguthie utigathie kuria koimba gwake na ndikienda urwe no ngeithi cia muthuri ucio na muthuri ucio ngi niguo ona no wamukire cia mundu gwitwo Kamau wa Castan kuria Njoro ni muthuri mwega na ni aturaga indo ici cia mahigo guo undu iguguteithia we mwaki na hau tiho ngiri ndiriri uhoro-ini wegemaine na riri mugambo ri riria tukwari horo wa mugambo ni ki na bata waguo ni ki mugambo ri wari mugikunjo hindi ngiari na cira tocio ri mugambo ri mugambo ni kuga na kugweta kwa mwana baba Ngugi ri ndagakigwete ri njira itu imwena-ini gwitu njira imwena-ini aku kihingo gi mwena-ini wakona-ini haria makaritara murwa nyina nio kihingo kiri no akire ige kihingo kiu ri gigathamio kirehwo gatagati nikirehwo gatagati muthuri ucio acoke komena ndegukoma kanua acha riu ri tuge atirira muthuri uyu atanakomio ri kihingo giki nigite gitigutura haha riu kihingo kiu tuthamie tutware ha tungiriganirwo ka tutue ti tondu ugaga ri kihingo kiu ri no giturie tondu twagikararia riu ni giatuga kirumi hindi ngomie kona cigo ciake itikiria itinahinga tondu ngomi ni cokaga niguo ikegarura uguo oikomete okwira kiande giki akoma kiande giki kingi riu igoka mucie gucera riu ithu tutingimenya tondu tutikiri ngomi
no thie rwambuka goka menyere kuo riu yagaruruka ri kwaruruka ni kuo gikuyu kuga atiriri bara ni yambiriria uguo bara ngambiriria ni ngomi yeka atia kaundu gaka Benjamin ri nikugoka gukarario gakarario kora ni manjia gukiurwara gugikua gukiuruka gukigia na iundu makona gukora igitere kwagire mugaru aige thuthikana ruwe utikana tetanie utikana cirire githaka utikana ikata wa boina moira aria kuria kiandake kuo utikana mena muthubu mwana wa nyina mwanya tondu nake mukaari o mukari kuria kwite mbere ya maitu riu maundu macio mweka mugaru ria muthi abangite no raugite mugambo ucio gaituka kirumi yake muri yai niguo yake burumai mugaca kwimenya Benjamin toto muthire tatathira wa guo mugathira ijuana ni undu wa waganu waju mugacoka gwitaga athuri moka makigongone nigetha makiararirie na ngomi egetige bara ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe twi nake studio cia Inoro FM njitagwo Benjamin Wangari tukaga tucire nigetha tuhiganie turirikananie nikigia tumagandu aitu magatura wega ona ithu tuture wega umuthi ni mumbui wa mbari ya mbu na ni ari kamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu You know, Sammy, I've been thinking of you, dear. Surely. Thank you. I've been trying to find a lovely black guy like you. Yes, very good. Tell me, Sammy, can you marry me and take me to your country, Kenya? Ate kamuthoko gaka karauga ndikahikie. Ningukera atia reke ndikahenie. But in my country, Kenya, you must dig. Dig? Kurema, I mean it, potatoes, maize, midges, squashes, tomas, and every kind of bogas and madaros. But I love you. You love me, but you must kuremas. You know I want to inform you that you wanted to go dimas me uniform. Aye. I am praising the Lord for making me meet you. Oyo yakwenda gutwarirwo gikundo kimuhu watahuhu gituaja kana nyegese. Ni kwaja nyegese megesane. I can take you to another who wants to buy a white woman. His name is Nyegese. Nyegese? Yes. A dynamic comedian. And soon you will be calling him Kamau.
Sammy Moraya. Rwetagwa Take Me to Kenya Ruru na hena mudodana auga we have done very well to play that song by Sammy Moraya. Jinoiwa mzuri etagwa throwback ne Thursday enyebone cia before ndo hakinya ne kuruthia tukaruthia kwire ugo kone kwa Inoro. Good morning. Take me to Kenya, Moraya Sammy. Take me to holiday around the country. You are my happiness across the sunshine. You are all my dreams across the moonlight. Take me to Kenya, Moraya Sammy. Take me to holiday around the country. You are my happiness across the sunshine. You are all my dreams across the moonlight. Take me to Kenya, Moraya Sammy. Take me to holiday around the country. You are my happiness across the sunshine. You are all my dreams across the moonlight. Dhalita modhikereria tigeti dakika mirongo iri peke yake 22989 na ni kwa SMS, Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM, WhatsApp channel Inoro FM. We kinyete mweno sio, asante sana. We wikarete, we silent listener. Runa maudo maige na asante sana. Ketuko negere besa shiotanga mkia dhudha wakahida gatare kulaya. Ni urikete mweno sio, dosokie kiuria kiudhumono. Kemororio kegemaini na Inoro. For example, mudo sio tuwa negera besa sia dha nginya tha ithano ri. Uyu reto Jacinta Nyedo Ngugiri anengerwo ngiri 10 ri akuritio riri tha inya cia rucini Jumamothi nginya tha 7 miaraho ri ni tabarira iriku igukinyagira kwa Inoro FM. Amenya andika mwegareko wega na yukaga na njogona wa Wairimu na DJ na DJ Mark George kana gakoro ena muini. You see, by the way, very simple questions. Very simple. Urabatara gukorwo withiranetie ino muthenya wa ira uria turanengerete mbeca roritio atiriri etabarira ya the wakarinde wa ndeithire mena Simon na Kamonde ri makurehagira tabarira iriku na twi ma superstar. No, ya twi ma superstar. Twi ma celeb. Akari ndeithia twi ma celeb twi na Tika ni umenyaka. Ukiona andu raigirwo wi kigeranio riu we wi kigeranio umenya twi nawe twi kigeranio. Ate nginya karatathi-inĩ gaciũria no wĩkoreho we wĩrĩ wĩrigi-inĩ ya mũhotani wa ira ũrĩa tũranengerete mbeca aroritio atĩrĩrĩ kĩũria-inĩ hena rĩtwa Kamonde na Wakarĩte reke ngwĩre oro rĩu nĩguo wĩtĩkie aroritio atĩrĩrĩ arĩ wa rũcinĩ nĩ rũcinĩ rora ũcio ũngĩ wa mbere tũraheire andũ erĩ the first one ũyũ nĩ ũcio asa basi kana nĩ waiyo nĩ waiyo woritio Wakarĩte wa Ndeithi na nĩ waiyo rora ino bas taigua ikioria mumenye Ngai nĩ okaga niguo ndĩrakora nĩ ciũria hũthũ biũ oritio atĩrĩrĩ that was on 3rd February ũmũthĩ nĩ 5th oritio Wakarĩte wa Ndeithi mena Simon na Kamonde makurehagira tabarĩra ĩrĩkũ kwa Inoro FM. Igwe nĩmenya nĩ torĩa wonaga social study-inĩ rĩ ũkoria atĩrĩrĩ Julie Ncheke naigua Julie Ncheke kana who was the first president of the Republic of Kenya hagekirwo Jomo Kenyatta no twagwa twarĩo ng'ombe rĩu ithuĩ menya twĩ ciũria-inĩ nĩ maũndũ mamwe twathomaga matamĩkaga sense twĩ macale ũrĩa mũrathoma ũhoro wa horticulture rĩu nĩ horticulture kana nginya gũthima mabu gũthima barabara karatathi-inĩ na karũrigi imagine ugathima barabara atĩ mũigana atĩ kuma cukuru gũthiĩ posta atĩ kuma cukuru gũthiĩ posta na karũrigi nginya tũtarora burana nĩ thominyo ũthime burana ũthime ũraihu wa bara na rĩu thaa ici irakwo nĩ China wathimaga yake
turaga tuthimaga turatuthimaga bara na turatuthimaga bara cukuru mabu-inĩ na karũrigi na rĩu ona wĩra ũcio no watũheagwo Caina akĩrĩ Caina ithimaga na ithuĩ twatũratũthimaga nginya ũhũragwo nĩ kwaga karũrigi twatumũraga burana ũgũrĩirwo na thĩna rĩu ũgatumara ĩkũgarũrania harĩa hena kona ngeragia cukuru atĩ cukuru mapu-inĩ nĩ North East kana nĩ East wana kandu hoguo kabani ingĩatwarĩtwo kothi itigwo nĩwamenya kabothi ũgacinĩrĩre kana maũndũ matwĩkaga ma chemistry ma filtration na titration. What was that? Rĩu nĩ ndũ icio the pipette anyway na wega tũgũkiuga atĩa ngwĩciria nĩkĩo maragĩcenjirie tũreka CBC. By the way niĩ ndĩrehoya thirikari rĩu niĩ ndĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩrengwo mbeca cia nyũmba rĩ nĩ ndĩrathiĩ kuona harĩa yakwa ĩkinyĩte ndwarwo site ndĩrenda gũtwarwo site thirikari ndehoya niĩ ndĩ Kamonde nĩ ngoretwo ngĩruta mbia cia gwaka ndahoya ndwarwo site nyone harĩa nyũmba yakwa ĩkinyĩte nĩgetha ndĩbange ngũrĩ okorwo nĩ mabati menye ndĩrarengwo rĩu cia mabati harĩa tũtwarwo site nĩ tũrenda tũrandimandi tũtwarwo site ya thahabu ĩrĩa rĩ nyũmba yaku ya thahabu ĩrĩa rũgongo ndokwenda kuona ĩrĩa thahabu ũmĩtie wĩtũ ũngĩamba gwĩtia atĩ nyũmba yaku ya thahabu ĩrĩa ĩ matu-inĩ rĩ Ngai ndakuona nĩ kwĩrirĩria wĩrirĩirie gũikara nyũmba yaku awagwĩte ngombore gũkũ tũkombore atĩrĩrĩ Kamonde tondũ mũthĩ nĩ throwback rĩ twĩ cukuru rĩ ithuĩ twokĩraga tene mũno twakoragwo twĩ kĩrathi by 4:30 am rũcinĩ tũgeka prep kuma rĩu 4:30 nginya around 6:30 tũgathiĩ twĩ boarding tugathiĩ rĩu tukanyua ũcũrũ kana cai kĩrĩa kĩranyua mũthenya ũcio so principal witũ rĩ nĩ okĩraga tene mũno rũcinĩ gũthiũrũrũka kũrora cukuru arĩa marathoma na arĩa maracũnga athiaga ehumbĩrĩte kĩmũrĩngĩti karĩa indo atĩ athiahumbĩrĩte kĩmũrĩngĩti kwarĩ na heho itagwo gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ heho ti kũmwĩhithĩra nĩcogoria gũkũ kwa mũrĩma kwarĩ na heho mũno rũcinĩ so akoragwo ehumbĩrĩte kĩmũrĩngĩti agatigia haha onaga mũndũ aumĩraga kona-inĩ ka ndirica na gũkũ thutha akarora agathiĩ so hena kairĩtu twathomaga nako etagwo Kate Kate rĩ nĩ observate na akona ũrĩa principal ekaga mũthenya ũyũ particular day rĩ Kate akiuga nĩwe ũgwĩtwo principal athiũrũrũke Kate akiuma ndomu rĩ agĩkua mũrengeti akĩambata na mũrengeti ĩno nĩ Kate actress ndĩrarĩria ũhoro wake si nĩ Kate actress maheni Kate actress akĩambĩrĩria mũgũrũ kwa arĩa mũnini kabathomaga andũ anene Kate Ngai nĩ Kate actress akiuma ndomu na mũrengeti ahũre raundi ũrĩa principal ekaga unfortunately mũthenya ũcio rĩ ona principal arĩ kuo anyitha nakia principal nĩ mĩta na mũrengeti wa so principal ja nake mũrengeti gĩake nake Kate aja nake mũrengeti gĩake rĩu rĩ he kona yaringagwo rĩu ũke mwena wa na mbere principal agĩcemania na Kate ndikĩhumbĩrĩte mũrengeti rĩ magatiga hata maitho oherĩ rĩu akona gakũringa kona ĩno rĩ rĩu naenda kũringa ĩno principal akĩona Kate akĩgamba nake Kate akĩgamba tũkiuma nja nĩmona principal principal ateng'era rĩ Kate nĩ amũteng'eririe tũcemanagia
principal. Mana principal itu lagi. Get ya makare. Tiketi ni amutengeri. You are my happiness across the Aje ndo kimacha kuona kia principal itu. Ungesema ni ana Kate. Mumeta duda. Daga principal ama kenda kasho ke komenya. Daga kirombo sema ndio wa dharura. Komenya saitani sirororo tukona principal iriko. Haune okete ngateirwa cukuru yo. Maheni. She was expelled. Haune wa expelled. Kana kuhurukia principal. Nago Mrs. Riongo. Armotumia. Tell me, Sammy, can you marry me and take me to your country? Armotumia. Nago Mrs. Riongo. Augire ate amasamania. Akaketi Nembi eno nembi. Motezo mwana. Engura gwe. Ano kaile tuka. Nago ke. Ka expert irwa chogoria. Kagethie kungi. Nikagethi gucaria kundu kugia kama kiema principal. Ya? Principal witu amakire. Kai. Twakenete. Ninyo ni mwamenya nikite. Asa, twamenyire rita. Ni wamwirire. Eni. Take me to holiday around the country. You are my happiness across the sunshine. You are all my dreams across the moonlight. Take me to Kenya, Murasami. Take me to holiday around the country. You are my happiness across the sunshine. You are all my dreams across the moonlight. Unaigua? Principal ra twamenya principal witu hateka-ini ri. Riu twambirie kuingatana na ghost ino raingata principal. Mwana kia principal. Twamukinyira akiuga akiachana na mimi. Akini Kate. Mubolia tukamulia ni nini Kate. Akini nilikuwa nataka tu kuwashtua. Sikuwa najua principal atakuwa around. Na kwa nini namfukuza? Sitaki ajue ni mimi. Ninataka ashtuke arudi kwake. Wale ahurukeire. Akaingatirwa cukuru ĩyo. Agĩthiĩ kũrĩkĩria na gũkũ. Nyene nĩ mwamugire. Akĩmenyekire tũrimũrescue. Tũrakĩrescue principal witũ. Tũgĩkĩnyita caitani ĩno ramũingata. Mũkĩnyita ngoma ici ciokire ũtukũ. Mukimutwara kwa principal. Waikara thĩ na kairĩtu kau getagwo Kate rĩ. Kate actress. No nyende kuikara thĩ nake. Cukuru ĩrĩa twathomaga yarĩ na vituko acio biũ. Na inyuothe mwarĩ. Nona rĩrĩ. Niĩ nĩ mwarĩ ya mũkahũna. Ithuĩ twarĩaga by the way. Tondũ every Sunday twarĩaga pilau. Na every last week twarĩaga ngũrwe cukuru ng'ima. So gwitũ ũngĩanyitirwo gĩkondo rĩ wekaga the extreme. For example ndagio no gũkua mĩthiguiti wakua rĩ wonekana nayo rĩ ũkagũrĩra cukuru ng'ima. Aya. Ũngĩanyitirwo wĩ toro waheagwo rũtha ũkome wega. So nĩ ũgũkoma yes no wokaga na mũkondoro ũkawĩiga harĩa parade. Okay. Ciana cia itonga iherithagio wega. Uroreheire ungiarehire ihera riu Chania primary. Wakalende, you came to school to sleep. And because you have chosen sleep we will give you. Go get your mattress. And you come with a blanket. Guy. No nginya wehubĩra wehumbagia toro. Wega. Gĩthakia ranji. Mũthenya mũgima ũgakoma. Mũthenya mũgima. Gĩthakia ranji ũgathiĩ mũkarĩa ranji. Ũgacoka toro. Nĩkĩo wendaga ũnyitwo na kaboi. Nĩguo kĩ? Ũtũmwo kuo. Nĩkĩo mwatũmĩtwo nja thikũ ithatũ.
Andu othe wanyitĩkaga ũgĩka. Ũgeka extreme. Wehagwo. Ũkwĩhithĩte ndagĩka 2 thiĩ thikũ 3. Wega. Egũkoma. Na wena kwĩna riũa. Ndũngĩhumbũria. Ndũngĩhumbũria ndũkarĩo nĩ rwagĩ. You cannot put your life at stake. Cover yourself. Ndũkarĩo nĩ rwagĩ. No nĩ mũreretwo na maica mega wa Karĩndĩ. Arĩu. Inyuĩ. Arĩu. Ithuĩ. Inyuĩ nacio ũranjĩra. Cukuru. Nĩkĩ? Cukuru ĩrarĩo ngũrwe. Ĩni. Ngũrwe. Mũgate daily rũcinĩ. Bobu. Ĩni. Kuota mũgate ũmwe ũkatinanio maita mana. Ngai. Mũkauna no mũgate ũmwe andũ nuthu. Then kuota magatinania na gatagatĩ ũguo andũ erĩ. Ngai. Mwe yarĩhagwo atĩa? Tũtiarĩhaga ya kĩrĩ party ya bithi. Nĩ rĩu a cukuru ya bithi. Nĩguo Mwathani athondekete o gatuĩka mũtĩ wa goro. Korwo Ngai amũtherera ngoro, mwamwenda na mũmwĩtigĩre. Mayo akireti mutio tagĩokwo nĩ mũndũ nĩguo Mwathani athondekete o gatuĩka mũtĩ wa goro. Korwo Ngai amũtherera ngoro, amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire, ingĩka noguo ndariĩ, mwamwenda na mũmwĩtigĩre. Korwo Ngai amũtherera ngoro, amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire, ingĩka noguo ndariĩ, mwamwenda na mũmwĩtigĩre. Gĩũgĩ tũkinyĩtie haha ti wara witũ kana icoka, kũrabatarania Mũrungu arie ciugo njega ikwĩgie. Korwo Ngai amũtherera ngoro, amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire, ingĩka noguo ndariĩ, mwamwenda na mũmwĩtigĩre. Korwo Ngai amũtherera ngoro, amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire, ingĩka noguo ndariĩ, mwamwenda na mũmwĩtigĩre. Mũthini okaga na gatharia na ndorio kĩũria nĩ mũndũ, tiga gũthethũka we ũkĩũmbwo, Ngai nĩoya wendo tuĩke kĩ. Korwo Ngai amũtherera ngoro, amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire, ingĩka noguo ndariĩ, mwamwenda na mũmwĩtigĩre. Korwo Ngai amũtherera ngoro, amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire, ingĩka noguo ndariĩ, mwamwenda na mũmwĩtigĩre. Kũhunyũka gũtingĩgiria Ngai agũtwĩkĩrĩndaga, amwe tũngĩigua ng'ano ciao, weciria nĩ cia marimũ. Korwo Ngai amũtherera ngoro, amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire, ingĩka noguo ndariĩ, mwamwenda na mũmwĩtigĩre. Korwo Ngai amũtherera ngoro, amwĩre wĩra
wa Kafura Joseph akorwo Ngai amutherera ngoro amwire wira uria andutire ingigakinya uguo ndari mwamwenda na mumwitigire by the way andu menganoi wewe ngano ndito akari ate mundu angithie ringi korwo na chance ya kuria Ngai wa karindi ri umurutite ha ambia kwire kamode ri murutite ha njira mundu atiriri no mundu mukigurega gucokia maitho na thutha arore kuria Ngai amurutite. Very true. Ungicokagia ritho o muthenya na thutha ri ndungikona undu wa gutetia mwathani kana kumunegenia. Ningi ona mundu akigacira ri makenerera tondu ndui hari umite. Very true. Very true. Ucio ni uhoro wa ma. Mageithio ni Olivia Kefas. Ni ndageithika na turaingira githaa-ini ya kuma thaa thita nginya thaa mugwanja muthikiriria gitao githaa kia mbeca githaa-ini giki turenda mundu umwe muhotani wa changamkia wega turenda mundu tukunengera 10,000 tugire ndugacokia ciuria igiri cokia kimwe tu igera kiuria kimwe eherera eterera thaa thita na ndagika ta 45 tuhure thimu haha mitambo-ini tugutuge na 10,000 utuge murata utuge muciari utuge mwana ici twegerecia Valentine tondu mweri wa February ukoragwo we mweri wa wendo ni thaa thita cia miaraho. Good afternoon, goko ni kwa Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Montare. Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Rĩrĩ icigo imwe cia bũrũri igũmĩirwo nĩ ng'aragu kumana na riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩara. Arĩmi a mbembe na waru kuma mwena wa Konjonga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro no bũthi munene wa irio gũkũ irio itiagaga imera ciothe ĩndĩ thĩna munene nĩ wagi wa mabarabara. Arĩmi maugĩte ona marĩ na irio nyingĩ ciũragĩra mĩgũnda nĩ amu ngari tihotaga kũingĩra gũciruta. Rĩu maragĩkaĩra thirikari mathondekere barabara kuona me hakuhĩ kũgetha na wona mbura yaura maya gũtũngio hathara nene. Kuma mwena ũcio wa Narok mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua nĩ aramũrĩka makaya mao. Rĩrĩ kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ andũ magũmĩirwo nĩ ng'aragu nĩ wagi wa mbura. Mwena wa Konjonga kaunti-inĩ ya Narok irio nĩ kwa ũingĩ na gũtirĩ hĩndĩ ng'aragu ĩgũmagĩra mwena ũyũ, no thĩna mũnene wao nĩ barabara ciao gũkorwo itarĩ njega ona matihotaga gũtwara irio ciao thoko. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Teresia Wambui. Thĩna wa gũkũ kuraga mbura waruta ici ngari igakwama cigacoka Nairobi nginya na itarĩ mĩrigo nĩ ũndũ wa mbura kura. Rĩngĩ mbembe ta ici ningĩ gũkaura mbura cigatigwo barabara igĩbutha cigakorwo ci mwena wa mũrĩmi. Ũcio nĩguo thĩna ũkoragwo kũndũ kwa Konjonga. Gũtikoragwo ng'aragu nĩ tondũ nĩ kwa irio. Gũkũ ng'aragu gũtikoragwo. No rĩu ona tũngĩtuĩka nĩ tũrakĩrĩa irio na tũtirona mbeca cia irio citũ rĩ tũngĩteithĩka nakĩ? Tũtingĩteithĩka tondũ ndũkĩrĩa irio na nĩ ũrenda mbeca. Ũcio no gĩthĩna ũngĩ wa gũkũ. Mimi najua Jeremia Punywa hapa kwa Konjonga niko na chakula naona. Sai barabara inapitika sai kwa sababu mvua hajanyesha. Lakini kama atanyesha huwezi pitika. Naomba serikali tukuje tusaidie. Mahoete thirikari nene na kaunti ya Narok mathondekere barabara kuona me hakuhĩ kũgetha irio ciao na mbura yahota kura na no hathara megũthiĩ. Tuthondekerwo barabara ngari tige gũkwamaga nigetha ona ũrĩa umire Nairobi rĩ ngari yake gatiga gũcina maguta igacoka Nairobi itarĩ mĩrigo tondũ namba nene nĩ gũkoragwo tondũ rĩu tago nĩ gũtikĩrĩmagwo tũgĩraga irio na gũkũ mĩgũnda-inĩ ĩno rĩu barabara nĩcio itũgiaga mũno tondũ ũkiumĩra ũngĩũka tiribũ igĩrĩ gũkũ no nginya ũthiĩ ngaraji ũgakora ngari ĩyo nĩ ĩtuire cuma ta rĩu ngari ĩno ndĩngĩingĩra na gũkũ tũraruta mũrigo. Joseph Njũgũna ũrĩa nĩ ndereba augĩte makoretwo makĩhũthĩra ngari igĩrĩ nĩgetha ĩrĩa nini ĩkagĩra irio kũrĩa ĩrĩa nene ĩtangĩkinya nĩguo ĩgacoka kuonoria kũrĩ ĩno nene kuona gwĩ kũndũ kũngĩ ĩtangĩkinya nĩ ũndũ wa barabara. Ta rĩu ngari ĩno ndĩngĩingĩra na gũkũ tũraruta mũrigo nĩkĩo ona tũkĩhũthĩra ngari igĩrĩ nĩgetha ĩno ĩkarutĩra ĩrĩa nene yarutĩra ĩrĩa nene nĩgetha rĩu ĩkahota
gucoka gutembea riu ikumira na nini njoke icio ingi ndimiumiririe ro kuria murima uria nikio ndiramionoreria ndimigirire ingi ndimireheria tiribu igiri hau tondu ndingiingira marima mau urona uguo mahana ndingiumira njiuru ninginya kuwe murigo munini nigetha ihote kumira tondu ingikuwa murigo yumire na wothe ndingiumira barabara. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ken Kiroku agĩũkĩrĩra thirikari ya kaunti ya Narok nĩ kwaga gũthondeka mabarabara maya, akiuga kiumia gĩũkĩte nĩ ekũruta tinga nigetha igerie kũiganania barabara ici. Na hii matinga mingi mimi nasikia tulilonje kwa stadium, sijui kama ilikuwa ya Bunwasi ama ilikuwa ya social media, sijui ama ilikuwa ya kuhaya alafu ifanywe PR na izame. Ile spending kidogo tuko nayo, hii watu watengenezee barabara, wafanye tu grade, okay? Na wafanye very soon kabla haijanyesha. Sawa? Lakini ujue barabara ni aka maraji gwenywe. Hiyo barabara si yangu. Ngiripotera muciĩ wa ũtuginota na Inooro FM kuma mwena wa Kũnjũng'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok kwa irathĩro kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Jomvi Badi Twalib nĩ agathĩrĩirie mũbango wa mbeũ njĩthĩ wa Nyota, akiuga nĩ kĩguni kĩnene kũrĩo. Akĩaria rĩ gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Jomvi hĩndĩ ya ũheani wa mbeca cia basarĩ, Orite augete miturire miingi ya mbeũ njĩthĩ nĩ kũgarũrũka kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ. Nĩ mũrũgamo nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ toria mwandĩki witũ Francis Madi aratarĩria. Matongoretio nĩ Badi Twalib wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Jomvu kaunti-inĩ ya Mombatha. Atongoria aya mathiĩte na mbere na kũgathĩrĩria ũtongoria wa mũgathe William Ruto, makiuga nĩ ũrehete mĩbango mĩingĩ ũthii wa na mbere hamwe na mũbango wa Nyota ũrĩa moigĩte nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Katika watoto walio apply Nyota program ni 1.8 million, ambao ni beneficiaries ni 1.4 million. Katika wale ambao wamenufaika 1.4 million, ina maana kwa kila kijana achukue vijana wenzake watano tu, hapo ana karibu kura milioni 5 ama milioni 6. Kwa hivyo siasa ni calculation. Huyu jamaa mkiangalia nyinyi mtaka kuzunguka na yeye polepole, yeye ashawapigia mahesabu kitambo, kura haijapigwa kura milioni 5 huko kwingine, kisha mtakuja sema William Ruto antuibia nini? Kahinda-inĩ kau ambunge nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makĩhũra kambĩini ya kũmenereria mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto, akiuga matirĩ na ũndũ mangĩkĩra mũingĩ. Ajenda yetu sisi mkung'oa William Ruto, ushamng'oa William Ruto ndio nini sasa? Tuambie wewe wataka urais. Je, unapotaka urais wataka kufanya kitu gani? Ati sisi ajenda yetu ya kwanza mkuntoa William Ruto. Sasa ushamtoa ndio tupunguzia bei ya unga, ndio tupunguzia matatizo ya elimu, ndio tupunguzia matatizo mengine ambayo yako. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Mombatha nĩwe Abdul Samad Sharif Nasir nĩ amenereirie ũteti wa Njatũkano akiuga nĩ wa gũcokia bũrũri na thutha. Hatukubali na wala hatutokubali siasa za kuhadaa, siasa za kugawanya watu, siasa za kusema ya kwa huyu ni mbora kuliko mwingine, siasa za kuleta chuki baina ya watu, mambo ya ukabila. Hiyo my friend, wewe mwenyewe mtu amfanya jambo, wewe ukazana uko tazunguta, wewe na ushajijua ni nani. Wakati ulipochaguliwa wewe ulipokuwa makamu wa rais hapa ulikuwa kutoa mengine. Leo hivi sasa wewe si makamu wa rais, waingia kwenye makanisa, mabomu yafita kwenye mifuko, kisha wajipiga mabomu wewe mwenyewe, alafu anasema mimi napiga mabomu. Mambo hiyo sarakasi yate. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana nĩ wona cihanda thaa 7 mĩaraho, wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio tarĩ akiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ibibi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩguo
gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thukuru wa kothi cia moko wa gĩbũrũri wa Nyeri National Polytechnic nĩ ũragwĩtĩra kĩgomano gĩa gatatũ kĩa International Research Science and Innovation Conference and Skills Expo kĩrĩa gĩkahanĩka tarĩki 4 nginya tarĩki 6 mweri ũyũ kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũcio. Marĩa merĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa thikũ ici ithatũ nĩ hamwe na kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ makĩria ma 1,000, monanio na ũthundũri ũrĩa arutwo mathundũrĩte hamwe na ũthundũri kuma kũrĩ ene iganda. Oho mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na ũgĩ wa kothi cia moko nĩ makegwatĩra mweke wa kuona mawĩra nja wa bũrũri, mawĩra ta carpentry, masonry, plumbing, welding, nursing, caregiver na mangĩ maingĩ. Gatũrũ ka ũhoro ũyũ nĩ macindano 32 ma ũtaaramu wa kothi cia moko. Wĩkinyie wĩyonere na ũhĩge. Nĩwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatu-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Your beautiful life.
wetagwo Sweet Love ndo kindu gitagwo Throwback Thursday TBT. Yes, a good afternoon. Akire githaa kia mwisho giathiririka Thursday tariki 5 mweri wa February mwakani wa 2025. Kuri uri muthikiria kuhana atia no uracimatha aitena go neithe wa icina ko wasimatha ucio ne wacio ni moko nake Ngai aguteithie gucira matauga amen. Kwina kariwa kai niraiguire riwa rira Nairobi. We ulisikia jua Nairobi jana? Nikio rauga we ukorate ta riwa na wina ngari. Ndojoria horo ari wa gutariria we. Mundu ena ngari athiagira iria-ini. We ni urahumbirwa we ugira we complain rugari. Riwa ndigira. Au ndo ndokete na gakofia. Araruma ngari cia Paulo githie maguru. Paulo ni Sweet love. Yes, etagwo afternoon. Aruntu agira githaa kiu kia miaraho. Githaa giki nikio tugaga ikinya mugwanda amina mugwanja. Ezio Rwanda. Ikinya mugwanja. Ikinya mugwanja muthikiriria. Hari ona mathira arekio korwo wonete kanyamu wina mukawa waku. Ndi maroka kuria tumadondo kuria tutego guoka mucere wa cabaci wa gakima wa kanyama. Ndi maroka na numekirire inoro tani magaitheke muno na onawe uredia geitheka sana nginya re methini wa service are marenderia hau wasalimike tena sana. Andu me thoko-ini thoko itiganite kuna kundu thoka wa Ngige egacie thoko-ini na goreti thoko-ini kundu gwetagwo Kawa Ngware thoko-ini Gikomba Muthurwa kundu gwetagwo Karioko kuria thoko-ini. Asante sana Umoja Market Kariobangi North Market Githurai thoko-ini kahana tia good afternoon. Ona kundu gwetagwo Rwaka thoko-ini gwithayo kuria Ndenderu haria roundabout ini nona hau hena kirabu gitagwo Interchange hau. I love you in my way. Interchange. Ojo ginyeria si roundabout ini. Na Jomo ni areka kari gatahura roundabout. Nero na gari ya Jomo. Kama sumo metero. Nero na gari ya Jomo. Ndero amiona. Mahana ine na nauge ni amahatha. Jomo mahana ine pio na gari yake ona ngiigwa no ngimikora handu ni ukumenya ni ya Jomo. Ihana ogacomo ogo nginya gukuhiha na ndi hana tenyua. Ndagiuka nayo kwi jamu. Ni kama nyuo kana agiona haria roundabout haria mbere mabagia kwira ngari umenya haria ni roundabout. Umenye maduka ngoithie haria he andu tuthiurukaga ndikini jamu ngari ya Jomo ero nyitwo ni jamu ndingikura ewe enda amehuthagira Saturday na Sunday gutiko traffic Saturday utuko igathegiriria Saturday utuko agiukara ciuria urozamania nayo ithia ta ndege ndegiuma wiki ndicie ndakomitiga mwena uria wa Junja itakigiuka ate handu muthigari areko nigakinda BWE kana Jomo gathira roundabout ando age gwita handu ri akuragia he handu ndiracemania na roundabout ndaga guthie ngeta goyuna kama ndo thekere andu biu umenye guthire na thie ndera we yoni aunu imagine ndiratheka na ndiri adimere inoda kaida video ire ndari ana Jomo ndaringa ni kama nyu uromwena gikaunithia kona agera aikara gatagari etari giti na ataikarite haria thibi
Rĩu tuge haha nĩyo kĩbara kĩri Jomo konaga aikarĩte yo ana agana iko karumĩte kĩromo tondũ na microphone-inĩ manyu my whole life yesterday aburu no gakuhĩ tigana Jomo leave my brother alone tigana Jomo nitenda ngari no titeo Onoko wĩneyo na ngari ũngĩhe ũndorere kĩndũ itekũndehera thĩna yenda mũrimũ wa cukari nĩgacamukaga no ũrugĩre gĩtheri hau gacamukaga aria ndireho mũthikĩrĩria Kamonde aracambia indo ciene kĩrĩa aracambia ndarĩ nĩkũgĩa by the way atĩrĩrĩ agetũthiĩ gwa cheza ya kuci tuna roundabout ayoro walio mani kwena rio wale aruma ngai rĩnjinĩte irai ndona mũndũ nona ndamathiũrũrũkagia indo kona mũndũ mani akuĩte mĩrigo agĩthiũrũrũkia rĩngĩ nĩ nguo kana na thogithia raikũrũkia ũkamũiguĩra thama na gwake no kũrĩrĩo ndarĩ na otherwise ũkaimagine kai rĩu nĩ riũa nũmenye kwanza rĩu ũngĩkorwo wĩra mini ndũĩ rĩrarĩngara mĩrĩa cukari reflect wewe kĩratũ kĩrendwo double so nĩkĩ kĩrahiũha aina kĩratũ kĩna cũrũ njeke waigua tũragera mwaki namenye ũrĩa wĩ mũirũ mere noguo ndakora mũndũ ngai ira ndĩracũngire aratema-inĩ ici cia Kawangware ũcoka wĩikare gĩcicio-inĩ kũgĩe jam kĩbathi-inĩ ũgĩikũrũka taũni wĩikare gĩcicio-inĩ gũcoke kũgĩe jam riũa wĩcoke wĩcũngithie igagwo taũni ũkarigwo nĩ kũgũthi Kabiero Eldoret acuka ũkora kĩmũndũ kwanja kĩranjĩtaga ngari-inĩ mama mati wega imagine ndaingĩra ngari haha taũni ngĩamba to ndaikĩra wega biũ ndaikara gĩtĩ haha mbere mũthuri mũgime harĩa gĩtĩ gĩa thutha rĩ kwanja anjĩtaga ta kairĩtu Kamande mangai ngauga ndikwĩhũra Kamande kaimara Kamande ĩtĩo nĩ gĩbathi kĩihũrĩtio ngĩcoka ngiuma rĩ tondũ we arathiĩ ya mbere rĩ aruta mũtwe nja mwĩkiri ũũ ũrĩ akiri periperi kata ndamwĩkiri ũũ kiri nena nderu mũthuri mũgima ene kuna rudie kwa cheza tugithie mwana ucio muthikiriria twagutwara moja kwa moja nginya kindu gitagwo cheza na guku gwa cheza muthikiriria riu kwina super computer irateithiriria kuigira mibira na uria timu igakorwo ligi-ini kana ligi igithira na muno super computers ici muthikiriria itihitagia Tero super computer no kwere ligi igethira Arsenal gakorwo na bemwe Man City na baigere super computer na toro ndirahetia no kwere Manchester United makarekia mena bakenda na ndehetagia you get it super computer no kwere Chelsea makarekia mena baithano super computer no kwere Arsenal makarekia mena bemwe thĩinĩ wa EPL na marekia mena bemwe thĩinĩ wa Champions League. In fact super computer no ekwere Arsenal nginya niwe kuria Carabao you get it tondu ndirahetia na niwe Arsenal ni timu ya power na riu muthikiriria tuga kwina super computer guku Kenya nerakurathira beteka uria cikaire kondu guothe kana kindu giothe nginya kindu gitagwo odds irio renda no kumira mbeca iria we urenda kuhotana ikaruta mawira macio mangi haha ni AI umenya AI ndehetagia niyo rakurathira mibira na ndehetagia kaingi hauwezi poteza yani oya thimo yaku hura na beno *770#
*770 hash. Ogwo tu rumirira makinya reke uteithiririo ni super computer kuratha mibira niguo hakinya ni kuigirira ukaigagirira wina kindu gitagwo sure bet. Wega. Kama ni kichwa inakuwa ni kichwa. Okay? Thita muthikiriria ina ndagika 24 gukare kwa Inoro FM itagwo wakarindi. Na niĩ njĩtagwo Kamonde mwenyewe. Na agethai-inĩ gĩkĩ twakwĩra nĩtũkũhũrĩra andũ akũrũ maigana ũna tũrenda andũ ta atatũ ũguo twĩna SMS twamũkĩte kuma kũrĩ we mũthikĩrĩria nĩ nyingĩ mũno. Yes. Ũndũ ũkuga atĩ tũtingĩhota kũhũrĩra othe wakarindi achana na maniu. Tondũ nawe wagathĩrĩria Arsenal yanyu Ngai mwathani. Hatigĩoke mũndũ ũngĩ wa maniu eke ũguo ndekekĩre maniu ho. Auge maniu no rĩu tarĩu rĩ mũndũ aikwĩra maniu no ihote rigire ndakũhenia. Eni. We rĩu nĩ wamenya ũhoro wa Arsenal. Mũkuona ũrĩa mũkuona. Ojarie namba icio tuke tuhure thimu thutha wa kaida gatari kora in the next like 3 minutes. Yes, tuko tugicarania na our vintages aria me mashinani tuko tukimari. In the meantime getha giki muthikiriria ni kia mbeca kure gwachangamkia tutigetie ndagika 20 peke yake thaa thita na 45 tukuhura thimu twenda kunengera mundu ungi wa keri umuthi ciringi 10,000 wa mbere ti yare ni tumutugite aruma kundu gwitagwo kiganja ni wa gukuthika thika thaa icio tukunengera akumako no akorwo ari we oya thimu yaku hura na beno *236*2 hash *236*2 hash. Hivyo peke yake soko tare ndagika togwa na ndagika 20 in the next 20 minutes. Yes. Turagwitira mbeca tugicokereria shosho wanyu guka wanyu mami wanyu na turoka kwaria nake. Selection. Jaro. Kwa ukiugaga baby kiga matumia irio kwario gwoko tamenyaga onocio urite na boria rekedo wakwa ugurite na boria rekedo wakwa jeni twadanite otoria sukuru yedarugoriria wake ngimuthamithia nginya kucheza mpira magereirwo ni ujokageria ngatho boy mutumia ucio ugaga ni waku ndamenyage ari kindu wakwa njitaga Diana nie kamwita baby icokagire riria ukoria ciakwa boy. Mutumia ucio ugaga ni waku ndamenyage ari kindu wakwa njitaga Diana nie kamwita baby icokagire riria ukoria ciakwa boy. Eni ari indo ciakwa Hello. Wajo. Hello. Hello. Wajoni. Oh, tu Wajoni. Ki Wajoni.
Acha. 0725 484 Reno 7 4-3. Ate kana kau gakuete agana. Sorry, we cannot complete the... Nigukorwo gekage mona cukuru. Kota ene ko irigithathi riakwa. Ate twathiaga bafu ithuere twinake. Nyondo cia Jeni korwo no ciuge. No irute wĩira ciuge atĩ nĩ cinjũĩ. Ndeithathayaga rĩ. Tiga wĩra cihutia na thogithi. Nikatuheirwo namba ya nate. Tusarie baba. Tobe tusarie baba. Mau. Bohurire ucio. Ndeithathayaga rĩrĩa ci. Rĩrĩa mwĩna Jeni ririkanaga maitho tũu twake tũnyenda tũmakona tũmagũrũ tũkanyenda Joni ũririkanage tũrĩ mũrĩ emwe ũririkanage tũrĩ mũrĩ emwe nawe mũtumia ũcio ugaga nĩ waku ndomenyage arĩ kĩndũ wakwa gĩtagatia na niĩ ngamwĩta Sokagire rĩrĩa ũkoria ciakwa Sokagire rĩrĩa ũkoria ciakwa boy Sokagire Maisharia wa boy Ewaigua rocio Yagera igua wajaro Ile Selection Etagwo mutigaire Georgia Wajaro. Wega. Etagwo boy. Hello. No to succeed. Kamataroya. Iramenya niki thimino ne. Kamutwaire namba ciau. Andu aitu. Kamutwaire namba ciau. Kana nomenya tariu cio wa itathiri no korwo ndarahota kuoya thimu. Umenya tutikara kare umenya turandiru na andu ariku. Tariu uyu tunegeretwo wa John na miaka 87. Timothy wecio. Yo koja. Ucio koja. Kumugia. Ucio koja tie kumugia. Ucio soso. Cio ti wa John. Sadio ndo ni mikora. Wa gwitura arauga. Takuhuriyo ni mikora. Riu yarega ri ora na personal. Ema muwa murata wakwa ri. Aura yauga muteja auga ino ri nike ni yathira credit. Thimu yake ekagirirwo credit ukore na ngiri. Ekagira ore na yako personal. Ukoraga na thimu. Ni ratutera ma time. Ena credit ya ngiri 7. Tondu thimu yaku angihura aiwe yaku ni yauga muteja. Amenya ni credit. Nike ni awani na pesa. Ngezi ne Ginger Rasta. Ginger Rasta mena mangush. Aya. 07 kihore na yakwa. Tuhurire wa John. Tondu ino ya studio ni renda gututisha. Wega. Na tondu turenda kwaria na andu aya akuru kidogo ri. Okay. Kituigwa kaneno ni guthie. Yo ndingiraga ni. Ino ndingiraga Ni agoro. Ya studio ni etari agoro. Ino ndi na kamera ya studio. Hello. Wa John. Kohana atia? Njega orue. Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Twĩhana Kamonde. Kayo njũĩ. Atĩrĩrĩ wa John. Hena mũirĩtu waku wetagwo Ani. Mũirĩtu wakwa wetagwo atĩa? Ani mwendia wa iratũ mwena wa Moro. Ũcio nĩ wakwa ki. Auga nĩ wendete Inoro mũno mũno mũno. Inoro mũno gũtirĩ ũndũ mwaria ndinga nĩ mũgoka kũnjerera na nĩ ndarwarire. Ũyũ kĩrora kũ cũcũ witũ.
ona yero kageria reke ne kunyitwa gukajukira ne mu Nĩ magũrũ. Nĩ magũrũ mandutaga mũno rĩrĩa heta mĩrimũ mĩingĩ na ngorongero nĩ nene. Oi, na rĩrĩa heta mĩrukĩ ngakoma na tu na ĩndĩ ngoro ya nene ndakomire na ikuru na rĩngĩ nĩkĩndeo atĩ mahũri mena maĩ ndakoma na ikuru twarĩte mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩngĩtarwo mĩrimũ ĩtandatũ. Mĩrimũ ĩtandatũ? Oi macũcũ witũ. Nĩmũgoka kũnyona nyingĩ na ndĩmũthikĩrĩria mũno akamothe mũgĩtheka njũragia mũrĩaga atĩa mwĩ ngoro njega ũguo. Oi macũcũ wĩtĩkie tũrĩega nĩwe tuonio nĩ Ngai tũhũrĩre oro ũguo tu. Ngũgeirwo mahiga ngerigia gwĩtĩkĩria rũciinĩ ndaga kũigua njũkagĩra thinacara ngaigua mũtacarĩ. Oi ngacoka ngaigua magathĩti ndaiguaga emwe nĩguo njũkagĩra ngathiĩ gũthima irio nĩ haka mwana gakamaga tondũ rĩu ndirĩ na mũndũ wa wĩra na mũndũ wa wĩra nĩguo thimaga. Ndĩna mĩaka 13 nginya ndarwara. Mĩaka 13? Mĩaka ndarwarire ona ti 13 haica thakame ndatiga ngĩgũtarĩra-rĩ ndahaicire hĩndĩ ya Kibaki rĩrĩa twahurirwo tũkĩũra tũgĩtiga mĩciĩ. Njũrĩra kũu Nairobi kwa mũirĩtu wakwa ũngĩ wĩtagwo Lucy wĩ ngumo mũno kwa Babũraini. Njũrĩra kũu rĩu ngĩrwo nyũmba nĩcioka gũcinwo ngĩhica thakame hau. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mĩrimũ ĩthiĩte ĩcongagĩrĩra mĩingĩ nĩtondũ ndakwĩra nĩ ĩtandatũ. Thakame nyuaga ndawa cia thakame no mũthĩ. Rĩu cũcũ witũ-rĩ watwĩra wĩ Moroha? Maoca mĩtire ũngĩũka ũrie kwa John Njoya gũkũ mũno tondũ gũkũ rĩu titarĩ ndokire 1960? 1960 kĩandĩkwo nĩ mũthũngũ. Wĩna mĩaka igana we? Ndĩna mĩaka 88. 88 years? Ndaciarĩtwo 1938. Ndaciarĩtwo 38 kara. 38? Ĩrakwo nĩ ndĩrakũhenia mĩtare. Nĩguo naiguo 2028 ũgakinya mĩaka 90. Rĩu-rĩ. Na nĩwe nĩũgũkinyia cũcũ witũ? Ngai andeithia nĩngũkinya tondũ ndĩ mũhoi wa Ngai na nyendete Ngai mũno. Ndĩ mũhonoki na ndatũire ndĩ wa gatho eke kahonoka magĩtũingata. Ũguo ndĩ mũhonoki nĩ nyenda Jesũ. No wamũingatire? Arĩa magĩtongoragia kanitha no mathora wĩkuo nĩ arendaga njoke. Mamũingatire nĩkĩ rĩu macũcũ? Tondũ nĩ twahonoka. Kamendaga atĩa? Nĩ twahonoka twoiga Jesũ nĩ mwathani na gũtiugagwo. Na tũkaruta ũira. Na gũtirutagwo. Na gũtikĩrutagwo wa karĩndĩ. Wariria na mũndũ ũĩ kwarira. Rĩu mamũingatire atĩa? Rĩu tũtiarirwo tume tũthiĩ no nĩtũrago tũgake kanitha itũ-ĩ. Na tũtigake hau kĩwanja kĩao. Nĩ warutĩte mbeca cia kĩwanja kĩu? Nĩndamakĩire kanitha ndokire kĩrĩa mwaka ũcio ndokire gũtiarĩ kanitha gũkũ. Ndakorire kabira tata tũtunenie ithuĩ nĩithuĩ twahingirie kabira-inĩ mwarĩ mũgĩcu na mũgĩthii na mũteco. Rĩu waingatwo wathire kũ kanitha? Ĩtagwo nĩyo Testament no ndihotaga kũmĩtaĩra nĩ gũkũra. Rĩu no ũhoreire hau mũciĩ? Rĩu nĩmokaga kaingĩ mũno kũmũtana mahoya. Rĩu kũu ndĩ na mĩaka gĩkundi-inĩ waigua twaingatirwo hĩndĩ twaingatirwo twacoka tũrima hĩndĩ ya Kibaki. Atĩ rĩu batha nĩarenda gũcoke? Atĩ batha nĩarenda gũcoke? Ona nĩokaga kũndora. Tondũ araumire na kũu Flyover. Na nĩaiguĩte ngumo yakwa kwanja akaigua ningĩ twakire kanitha ũyũ na maĩ ma ng'ũng'ũ. Kanitha nene mũno haha Mau Cemeti. Rĩu nĩwarũĩrĩire wĩyathi cũcũ? Nĩwarũĩrĩire wĩyathi? Wĩyathi ndiakĩrĩ mũirĩtu ndiatwaragĩra andũ irio mũtitũ. Ĩni. Hĩndĩ ĩyo kwahanaga atĩa? Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩwaigua ndaciarirwo 19 cia ndakwĩra 38. So nĩ hĩndĩ wĩtwendi harĩa 30 wĩ kairĩtu.
na hĩndĩ ĩyo ũmenya nĩ twakĩgimaraga ndagimarire 52 tataraterere hĩndĩ ĩyo 52 rĩ atwagimarire ai hĩndĩ ĩyo 52 rĩ niguo mbara arĩ nene nĩguo aitũ ici arĩ mũtitũ alafu rĩu marĩ mũtitũ wa gĩkohi na ithuĩ twarĩ Nyandũma nĩwoĩ Nyandũma na kũrĩa mbere ya Kagui kũu nĩkuo gwitũ na nĩkuo aciari akwa marakuĩrĩire na mũrũ wa maitũ nĩkuo marĩ pole sana rĩu airĩtu nĩmagimaraga ni tene tene nginyawe rĩu we yako nĩ ndamũkaithia gũkũ mũgoka gũcera nĩ ndamũkaithia gũkũ kwa wa John nĩ tũgũka na mbeo ya ndakũhũrĩra nayo nĩ yakwa ũngĩteithio nĩ mũndũ mĩandĩke wa Karĩndĩ ona mũirĩtu ũcio wakwa wa Moro rĩ wĩndĩrĩtwo nĩ andũ ainoro macarĩrie mbegũ cia mũtamaiyũ meke atĩa nacio meke atĩa mbegũ ndiũĩ ũrĩa marĩkanĩire niĩ ndiakwĩrĩrĩtwo nĩ mũndũ wa inoro amũcarĩrie rĩu we mũthee warĩ nake kana wĩ nake mũthee rĩ mũthee nĩ arambatire ica ikuhĩ ta mĩaka hakuhĩ 7 nĩ akĩhurũke thayũ rĩu ithuĩ nĩ twakena kwaria nawe nĩ waigua wega ni nani ndiagĩkena mũno twanjua ũkĩaria na andũ ngoria na nĩguo nyendete inoro niona tarĩu anjikaria njikĩrĩ ngiuma kũgũrĩrwo mahiga njikĩrĩ ona inoro thank you, God bless you Coco regi ũgeithia wa Karĩndĩ niĩ nĩ wa Karĩndĩ we wanjĩra nĩwe wa Karĩndĩ ĩni ũcio ũngĩ Kamonde acio nĩ ndĩmũiguaga mũkoragwo na Kamonde mũgeithie mũno rĩu Coco njĩra atĩrĩrĩ God bless you uga ũguo ndingĩhota gũtamũka ũguo ona haha nginyĩtie wa Karĩndĩ rĩ nĩ Ngai ndĩna hakiri njega andũ ona thutha wakwa marahingĩrwo ngĩti-inĩ kũra atĩ kĩ andũ arika thutha wakwa rĩ andũ arĩa me thutha wakwa rĩ marahingĩrwo ngĩti-inĩ hakiri kana niĩ hakiri ciakwa itumamu nĩ gũte kĩririkano rĩu nĩ ngocaga Ngai nĩ wega tondũ ona ndaikara thĩ rĩ ndarehwo irio nĩ ndugagwo na nĩ ngimaga gakima ũngĩũkaga mũno na ngakaraga mũcere na ngathitha waru ngikaire thĩ ngareherwo kũgĩra nĩkuo kwĩhinya thengio Coco Ngai akũrathime na nĩtwakena mũno ũtũũre matukũ maingĩ mũhoyagĩre mũno Coco na nĩ ũkũigua wega nĩ ndamũkaribithia rĩrĩa mũgoka Moro mũke gũkũ nĩ tũgũka Mau Summit mũirĩtu ũcio wakwa rĩ wa Inoro gatagatĩ etagwo Ani wa Inoro nĩ ndamuona etagwo Hana wa Njirũ thengio Coco thengio asante nĩguo Fiona no ũkahingĩrwo ngĩti atĩkĩ ũthekere Coco Fiona ũthekere andũ akũrũ Fiona ona wakũra no ũkahingĩrĩrio arĩa anagũra nĩ akũgimara marire menya andũ acio akũrũ rĩ kũgimara nĩ pati ya wĩira ngĩgimara 52 mũtumia ũcaria mũndũ ũngĩ ũmwe ũrĩrĩ ũngĩ mũndũ akũra iguaga gũtembea ahingĩrirwo mũndũ akũra no ahingĩrirwo na nginya ũhira wa kũgimara nĩ moraga ndarĩ ariganĩrwo nginya mwaka ũrĩa ndagimarire 52 The person you've called. Roigua wega. Thursday.
Nĩkoragwo na athuri acio na atumia acio. Aria nao. Nĩ ũrĩ njũraga. Atĩ nĩ marora. Ndwakora nĩ ahingagĩrwo. Kĩhingo. Atĩ nĩ arathiĩ. Amenya arenda gũthiĩ, ndangĩririkana gũcoka. Halo. Tũracaria rĩrĩ. Mũthuri wetagwo baba wa Mau. Okay. Halo. Mũrĩ haria radio. Halo. Aterere baba witũ. We mwega? Ndĩ mwega. Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Twĩhana Kamonde gũkũ nĩ kwa Inoro. Tũracaria mũthuri wetagwo baba wa Mau. Njĩtagwo Chege wa Mau. Chege wa Mau. Kũhana atĩa Chege? Baba witũ. Dada umehau hakuhĩ na radio? Baba witũ. Niĩ. Dada umehau hakuhĩ na radio tũhote kwaranĩria rĩu rĩ? Tũrenda gũkũgeithia mũno mũno mũno. Nĩndageithĩka mũno mũno mũno. Wĩna mĩaka igana baba witũ? Ngaciarirwo 1935. 1935? Zate. Ĩyo nĩ mĩaka igana? 35. 45, 55, 65. Nĩ igana? Nĩ rĩrĩ. Akirie gũkinya 90 next year. Imena igana next year, eh? Umenye so na miaka 91. 91 years. Mwaka ũyũ nĩ yakinya. Baba witũ. Ithuĩ twagwĩta gũkũngũĩra. Gũkwĩra nĩ tũkwendete gũkũ kwa Inoro. Nĩ ũthikagĩrĩria Inoro? Mũno mũno mũno. Wendete ũũ? Niĩ ndũraga kwa Inoro ũtukũ na mũthenya. Wĩkaga atĩa kũrĩ ũrĩ? Gũkũ ndĩrĩ. Kuma ndarita kũrĩa ndarutaga wĩra ndirĩ wĩra ndutaga. Warutaga wĩra ũrĩkũ baba witũ? Ndarutaga wĩra ngampeni printer. Gwĩka atĩa gũprinti? Ndaruta na macini. Mĩaka ĩrĩkũ ĩyo? Kuma 60. Rĩu baba witũ rĩ wĩkũ? Gatanga. Haha hakuhĩ na ithuĩ. Gatanga oima kĩrora ũikũkĩte. Ũtanakinya oima kĩrora ũtanakinya Gatanga hakwa nĩ hau. Rĩu wendete kũrĩa gatũĩ baba witũ? Rĩu magũrũ ngĩrĩgĩte kũgwo haha ciaguinĩ. Rĩu magũrũ nĩmo manduraga. Magũrũ makatũma ũremwo nĩ gũthiĩ mũno. Kũganja mwena ũyũ ndagũire ũguo mwena ũyũ worĩ. Nĩũkoragwo ũkĩndehere thĩna. No nĩ ũranyua tũtawa, eh? Nĩndĩranyua tũtawa. Nĩthiaga kĩrwara. Wendete kũrĩa gatũ rĩrĩa ũhurũkĩte ũkenete? Tondũ niĩ rĩu haha hakuhĩ na Thika nĩ kũnene. Oima. Rĩu thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ na kĩrwara. Rĩu rĩ baba witũ rĩ? Wendete kũrĩa gatũ rĩrĩa ũhurũkĩte ũguo? Kũrĩa? Rĩu tũnyamũ ndingĩhota gwĩciria tondũ rĩu kanyamũ karĩa ndaheo rĩ. Nĩko ũrĩaga karĩa koneka? Yũngĩũrio? Tũtũma tũgwacĩ. Gakima. Kanyama nĩ ũrĩaga? Tũmũcarie kanyama? Tũgũcaria kanyama ũngĩrĩa ũmũthĩ, eh? Tũgũcarĩrie kanyama tũtũme namba-inĩ ĩyo. Ũthiĩ ũgũrĩrwo kanyama ũrĩa ũmũthĩ wĩigue mũzuri. Ndigũgĩkena mũno mũno na ngiuga Ngai agocwo. Tũcoke tũkũhoere kũhona kũgũrũ gũke wega. Ũcoke gacari. Iguka witũ. Bye iguka witũ, eh? Na Ngai akũrathime mũno.
Mukundu. Oi, sorry. Muturi ndona. Ntu kwaria na riri. Nyoraigua history mangihe. Uraigua? No theri. Hena kanyamu kamwe simira. Ni maraturwo ni mwiri. Othe. Ino nye. Thirikari ino. Thirikari ino ituri. Na no etu Kenya ndiri andu akuru aingi. Matakiria aingi. Ino no mahote kuigua ta coba. Wega. No maigua ndu tungiririria gukura. Wega. Ginya we ukiririria gukura wega. No riu biari. Cirĩrĩo rĩ ketweke atiriri nginya ke nĩ ararengwo cia nyũmba ũcio wĩna na ita wana ai ndaramenya harĩ ĩrakũ tũgwĩka atĩ andũ acio tũraria nao rĩ tũgũthondeka nginya WhatsApp group tũcimaceragĩre pole nĩtiguo ĩni thiĩ kũmona wega ĩni hata kĩrĩ handũ hangĩ ũndũ mũnene mũno tũngĩka thaa ici rĩ na irathimo ciumaku hau kwanza harĩ acio akũrũ na nĩ instant nĩ kĩrathimo nĩ instant ara Fidelis Wang'ang'a haha oni arokoro riu thakira hau haha thakira haha kwena ki Munyadio le wakwa ona waigwa makiaria igamato mwendwa icio nĩ kũigaria igwa tũgũikara nawe na tũikare na ũgĩ kaiguire gũkĩrwo ikaitikinyaga irakaĩ ona mathĩnjĩre kana maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario ona mathĩnjĩre kana maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario makiuma kona kwayo Twenda gwetera muhotani witũ wa ciringi 10,000 mbere atumũrĩkĩte nĩ Fidelis Wang'ang'a aroka gũtwĩra haha aikĩhanda thaa 7 na ĩrĩa ĩtigĩtie ndagĩka ta kenda ũguo no mbere ndaya reke twambe tũcarie mwĩtagwo James Bao Nyoike kana wa Nyoike James Bao wa Nyoike ena ciringi 10,000 muhotani witũ wa kerĩ wa ũmũthĩ wa gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka gĩthaa-inĩ kĩa Mserere 800 nĩyo namba yake ĩkarigio ũguo 0740 okay ketumucarie na ihenya ona nĩ sponsored na Halo atiriri uyu ni wakarindi na kamonde guku ni kwa Inoro turagwitira 10,000 cia changamkia turacaria mundu witagwo Bao wa Nyoike wiko Nyahururu gwe thayo wacoka wathaka changamkia congratulations to you ciringi 10,000 gũteithia wa mathaa asante sana thank you oh tu ngomuthikiria kaigua atiriri imengo God bless you so much na nĩ ũrageithio na andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ nĩ wageithio nĩ rĩrĩ mwĩtagwo Steve Touch mũtambo-inĩ ena mũndũ akwendaga tũhũrĩre next Thursday no tũgacaria andũ angĩ tũhũrĩre rwĩmbo ũguo wega na mwĩtagwo Mwaura Manchester ona mũndũ gwĩtwo Rachel Jenga from Iraq Baghdad nĩ akũgeithia sana na mũndũ gwĩtwo Olivia Kefas mũndũ gwĩtwo Kariuki Musovi wa Gathambi na mũndũ gwĩtwo Mwaura wa Manchester othe maraja na Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ na Jerry wa Gathuri kuma Ndeia othe marauga ngũgeithie sana ndageithĩka mũno na nĩ njũĩ hena andũ aingĩ mũno maraigua very nice makĩigua andũ acio akũrũ makĩarĩrio mĩtambo-inĩ magacanjamũka ũguo maracanjamũka every Thursday tũrĩkaga ũguo mwĩtagwo Fidelis Wang'ang'a atigĩtie ndagĩka 7 oke haha na aroka nĩ ũndũ wa mohoro na wonoka haha hamwe na marĩa agũtũmenyithia mturi witũ maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũtũgĩria mũbango wa Nyota agĩkũmithia mũng'ethanĩro
aikari a Rwai kuroka gutara hathara thutha wa gukora mamomoreirwo thoko. Na warimi a mwena wa Kojonga Narok gukaya ni guthuka gwa barabara cia kumiria magetha maria marorera mugunda. Macio na mangĩ maingĩ Fidelis Wang'ang'a ni aroka ikihanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Bas, natukiumagarare. We are good to go. Good to go. Na turagutiga moko-ini mega madungata ya Ngai muturi wa muiro ni undu wa kurikiria kiroho. Wega. Yes my brother. How are you? Ade mwega ndire na kauru kuria nyuma ni kwega. Karibu sana. Na guku ndoka no kwega. Na Ngai mbere maundu-ini mari mothe ni mekwagirira. Eni. Karibu. Ne thank you. Tukiumagara. Ni hega. Eni. Tumahana madamu ino. Igwitwo wa Karidi. Na ni athekerera mutumia. Athekerera andu akuru. Haya. Tondu ni ateto mundu akura ni ate agitarani ate akahingirwo mucii. Tondu ni mundu akura atirigwa kumagara. Ona akere. Magara ka gucoka. Ona akere. Ara tutatora muhingira. Mundu kuga Zakaria ri. Ndabati gwetara mundu mwithi. Ne marika. Auga Zakaria. Zakaria itha koro. Ekwambia kuhingirwo. No mbere ya hindi ya mau no kahinda kanini mwaka na ndungithie. Mundu kuga Zakaria ri ate. No kahinda kanini. Auga kariganirwo ni gwake. Ni kariganirwo ni gwake. Ndabati gora gwitikio. Riu kwa by the way. Kaheti ahituke riu ndabati gwetekeria ahituke kaheti nyina Zakaria nyina Zakaria Zakaria kwaria eba pero mugarama bien tuga maria etodo ne wadi wao kanokinya